Mwathani agocwo kanitha. Kei tuhoe. Nitwagucokeria ngatho Mwathani ni tondu wega waku na utugi waku una ihinda riri watuhe guka nyumba-ini yaku nigetha twambararie ritwa riaku na tuge mwagiriru. Na tugucokerie ngatho ni tondu wa mawega maku maria utwikire. Na tukuhoe Mwathani nigetha uthie na mbere na gutwarana hamwe na ithue wigitugikirumu thiini wa miturire yitu. Twaiga moko-ini maku twakuhoya roho waku mutheru akorwe hamwe na ithue. Ututongorie Baba mwega na warie na ngoro citu o mundu rita riake. Ututeithie Mwathani guthie na mbere na gukumenya makiria ona kumenya maundu mathaka mahithitwo thiini wa kiugo giaku na thiini wa thamaki waku. Na tukiuma thiini wa gikiro giki Ngai ni turiuga ni tukuonete na tuthie na mbere na gukuhiriria na gukumenya makiria. Twakihingurira ngoro citu Ngai nigetha roho waku atuthamakire. Na ni wega-ini waku na murugo Jesu Kristo twahoya ona ningi twacokia ngatho. Mugambo wa Jehova Ngai witu tugere njira cia watho wake uria atwathite ningukira thie kuria wangamwire atiri awa ni njihitie iguru ona kuri we ndiagirirwo ni gucoka gwitwo muruguo ringi. Ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai nitukwirwo handu haingi ati twimenyagirire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumaimburage na ati tutikamagwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru. No ni wega tumoimburage na ngoro horeru cienyihitie na ningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangigereka. Ona kungituika ati ni kwagirire tumburagire Ngai mehia maitu ni twenyihitie hindi ciothe ona makiria ni kwagirire twikage hindi iria tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko-ini make na kumugoca muno o ta uria kwagirire gwika na guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu. Ni undu ucio ndamuthaitha tuge mohoro maya na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye giti-ini kia unene kia Ngai o iguru. Ni tuge uu: Ithe witu mwene hinya wothe na ningi ithe witu muno ni kuhitia tuhititie njira yaku tugaturura ta mburi ciurite niturumirire muno maundu ma ngoro citu ona meririria macio nitwihitie maathani maku matheru tutiikite maundu maria twagirwo ni gwika na nitwikite maria tutagirwo ni gwika na ngoro citu itiri na handu itarwarite no riri Mwathani tuiguire tha ithuĩ hinya mariku ngaikirĩra arĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete ucokie kũrĩ we o ta ũrĩa weirĩra andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ndĩ mwĩhia na wanyona Ithe witũ wa
Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Yesu Kristo uria utenda mũndũ mwĩhia akue no makĩria atige waganu wake atũre muoyo na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nigetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ magakĩrwo mehia mao na mehererio nĩ wokiragĩrĩria na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru nigetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nigetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Ihoya rĩa mwathani ithe witũ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo thamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ na ndũgatũtware magĩrĩro-inĩ ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũra iromo citũ Ngai hiũha gũtũhonokia ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Rekei tũikare tũthomerwo ithomo rĩa mbere. Nĩnyonete wĩ ithomo romu thagu-inĩ rĩa mwene hinya naguo thayũ kaiyũra ngoro-inĩ thayũ wa Ngai mũnyũmbi mathĩna moka ona mbara cieha anyitaga na guoko wake akangua na guoko kĩndayaya kahurũkia wendo-inĩ wake. Mwathani akumio. Nĩ tũgũthoma ithomo rĩa mbere rĩrĩa rĩkuoneka thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi ya 96. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ namba 718. Tũthome Thaburi ya 96 kuma hau kĩambĩrĩria. Niĩ tũgũthoma na inyuĩ marĩtwa nĩ Ann Mũmbi wa Njung'e. Rũciinĩ rwega nĩ honokete. Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndoiga Thaburi 96 kuma hau kĩambĩrĩria. Itĩkai kũinĩra Jehova rwĩmbo rwerũ. Mũinĩre Jehova inyuĩ andũ othe a thĩ. Inĩrai Jehova, gathai rĩtwa rĩake. Hunjagiai ũhoro wa ũhonokanio wake mũthenya o mũthenya. Ganai ũhoro wa riri wake ndũrĩrĩ-inĩ. Mawĩko make magegania mũkĩmaganĩre iruka ciothe cia andũ. Nĩ ũndũ Jehova nĩ mũnene na nĩ wa kũgocwo mũno. We nĩ wa gwĩtigĩrwo gũkĩra ngai ciothe. Thima-rĩ, ngai icio ciothe cia irĩndĩ no indo itarĩ kĩene. Ĩndĩ Jehova nĩwe wombire igũrũ. Mbere-inĩ yake hatũraga ũtĩĩku ona ũkaru. Kũu gwake kwamũre gũgagĩtũra hinya ona ũthaka. Rahai Jehova inyuĩ mĩhĩrĩga yothe ya irĩndĩ. Rahai Jehova atĩ nĩwe wĩ riri ona ena hinya. Rahai Jehova nĩ kũgwetaga riri wa rĩtwa rĩake. Ũkai na ihaki mũgĩtonye njĩra-inĩ ciake. Gathaiai Jehova mũgemete ũgemu ũrĩa wa ũtheru. Tetemekai mwĩ mbere yake inyuĩ andũ othe a thĩ. Ugai ndũrĩrĩ-inĩ atĩrĩ,
nĩ hĩndĩ Jehova agwatĩte gũthamaka. Ĩni, thĩ nĩ kũrũmio ĩrũmĩtio ũndũ ĩtangĩenyenyeka. Arĩciragĩra irĩndĩ ciakuo o ũrĩa kwerekeire. Igũrũ ta nĩrĩkene, thĩ nayo nĩ gĩcanjamũke. Ĩrai iria rĩrĩa inene nĩ rĩrurume, gwata kĩrĩa gĩothe kĩiyũire kuo. Werũ-inĩ nakuo nĩ gũkenerũrũke, gwata indo ciothe iria ikuo. Hĩndĩ ĩyo mĩtĩ yothe ya mũtitũ no yuge ngemi. Nĩ gwĩkwo ũguo mbere-inĩ ya Jehova, tondũ nĩegũka gũthamaka thĩ. Arĩthamakaga mabũrũri na ũthingu, atuithanagie irĩndĩ na wĩhokeku wake. Mwathani akumio, kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Thengio Anne nĩ gũthoma wega. Rekei tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo rwa 185, iria njerũ na iria ngũrũ 188. Goca Jehova. Ngai wa igũrũ na hinya wa mĩoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku, na ũthũĩ wa ngoro yaku yothe, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wake. Ũkamathani nawe ũkamahingia, nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wenda nĩũmakĩra igongona, na ciothe igatonya cira wa Ngai. Nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga, ndũkanegose na hinya wa mwĩrĩ, na ndũkagerio nĩ thũmbĩ ya thĩ, tondũ wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩ koma, na ũtheri wayo gatuĩka nduma. Nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga, wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ, wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ, na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki, ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte. Nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Mwathani agocwo. Rekei tũigue ithomo rĩa kerĩ. Thĩna yothe na igũrũ nĩikũiga wĩ mũtheru, ciũmbe ciothe irũgame, cianĩrĩre wĩ mũtheru, mũthera wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩauma ibuku-inĩ rĩa Atũmwo 16, twambie hau 25 nginya 28. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1,255. Atũmwo 16, twambie 25 nginya 28. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1,255. Na nĩ ngũthoma. Na rĩrĩ ta ũtukũ gatagatĩ, Paulo na Sila nĩ kũhoya mahoyaga Ngai, makĩmũinagĩra nyĩmbo, nao andũ arĩa angĩ mohetwo makamathikagĩrĩria. Na kahinda o kau
hakĩgĩa gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ, o nginya nyũmba ĩyo ya korokoro ĩkĩenyenyeka o gĩtina-inĩ kĩayo. Nayo mĩrango yothe ĩkĩhingũka o rĩmwe, nayo mĩnyororo ya andũ othe ĩkĩgathũka. Nake mũnene wa korokoro arĩkia kũgurumũka toro na ona atĩ mĩrango ya korokoro nĩ mĩhingũku, agĩcomora rũhiũ, agĩtigaria hanini eyũrage, nĩ kwĩgereria atĩ no gũkorwo andũ arĩa ohe nĩ morĩte. Ĩndĩ Paũlũ akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, menya wĩke ũũru, nĩ gũkorwo ithuothe tũrĩ oho. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Isaac na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Rekei tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩarĩkuonagia maũndũ mega, akwehereria mothe marĩa moru. Ũgĩe na igai ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai na wĩhoke we. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarĩrwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu ekaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Kristo tũiguĩre tha. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ndĩramũrwo thamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo igũrũ. Tũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Tũhumbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani tũhe thayũ waku matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya. Ndara ya mũthenya nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ thutha wa mũthenya wa kũriũka. Ngai tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, we watũheire mũrũguo wa mũmwe atuĩke igongona ritũ rĩa mehia, ona ningĩ nĩgetha atuonie gũthiĩ na mĩthiĩre ya kũrũmĩrĩra. Tũhe wega waku nĩgetha atĩ twĩtĩkagĩre hingo ciothe maũndũ marĩa magĩrĩire make matangĩgereka, tũkĩmũgathage na ngoro citũ, ona ningĩ nĩgetha ithuĩ ene tũgeragie kũrũmĩrĩra mĩthiĩre yake mĩrathime na mĩtheru mũno. Na tũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoya na nĩgetha Ngai atũhe thayũ wake. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, na we tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkomboro na hanini. Tũiguĩre tha ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhota kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Rekei tũnyitanĩre ihoya rĩrĩ rĩa gatatũ rĩa kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, na we ũtũũraga tene na tene, na we ũtũtũrĩtie ũgatũkinya kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene,
na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩa tha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. Bwana asifiwe. Na mũtige gũikara mũboekete tafadhali, nĩ tondũ Jesu nĩ ariũkire na nĩ atũhete hinya wa kũhota gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũmũgoce na tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩkĩire. Bwana asifiwe. Ngiuga ũguo nĩ ngwenda praise team yũke haha ĩnyitanĩre na kwaya, nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwaya na nĩgetha tũgoce o ta ũrĩa Ngai angĩenda, o ta ũguo Thaburi ya 96 ĩroiga atĩ tũmũgoce tũmũinĩre na nyĩmbo nĩgetha onake matu-inĩ aikare akenete, nĩ tondũ arĩaga kĩ? Bwana asifiwe. Praise team mũngĩrĩ haha. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ngĩiganĩra rĩrĩa manjĩrire, ngĩiganĩra rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Twoka gũkwĩra wĩ mwega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, twoka gũkwĩra wĩ mwega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, twoka gũkwĩra ũrĩ mwega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, twoka gũkwĩra wĩ mwega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, twoka gũkwĩra wĩ mũtheru, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, twoka gũkwĩra wĩ mwega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, Ngai wagĩrĩire, wagĩrĩire Ngai, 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 wagĩrĩire, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri citirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiwa, nĩkĩo gĩkeno kĩaraga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega onyonia mahoya, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega onyonia mahoya. Athuri metagwo itugĩ matire maũndũ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ ndende, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega onyonia mahoya. Aingĩ manyuaga hau thĩinĩ wa gĩkeno, aingĩ marĩaga hau thĩinĩ wa gĩkeno, aingĩ makenagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ ndende, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo
wajekire wega wanyonia mahoya aingĩ marĩagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno aingĩ manyuagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno aingĩ marĩagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ thayũ ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩngwaria ũhoro wa wendo wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ ũtarĩ mũrugũrie nĩ mũndũ nĩ wendo wa magegania ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia mũndũ akĩendwo nĩakenaga nakĩendana nĩakenaga nĩamu gũtirĩ ũtendete kwendwo wendo wĩ cama kwĩyũkĩra ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia gũtirĩ ũtendete kwendwo onawe nĩwendete kwendwo onaniĩ nĩnyendete kwendwo wendo wĩ cama kwĩyũkĩra ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia korwo nĩwe ũngĩngatĩa ũndũ akuĩte nĩ tondũ waku wega wake kuire na kĩyũga na wendo wake arĩ o naguo ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia mũtheru Ngai wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru wagĩrĩire Ngai wagĩrĩire Ngai wagĩrĩire Ngai wagĩrĩire Ngai wagĩrĩire nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũno ĩndegeretie ngũigua ngĩikara thĩinĩ hurũke no ningĩ thũ nĩngũnyita nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na ningĩ thũno ĩndegeretie ngũigua ngĩikara thĩinĩ hurũke na ningĩ thũ harĩa gacũmbĩrĩ nĩndĩrona Jesũ no njĩtĩrĩire ndĩkie rũgendo hĩmbĩria na moko make merĩ na anjĩre niĩ ndĩ mũthonia harĩa gacũmbĩrĩ nĩndĩrona Jesũ no njĩtĩrĩire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩria na moko make merĩ na anjĩre niĩ ndĩ mũthonia kwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesũ wakwa no anjetereire ahurũke
ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ ũcokerie Ngai ngatho nĩ gũkorwo nĩ akoretwo ihiga rĩa tene ma nĩ tũmuonete kuma rĩrĩa kiumia kĩambĩrĩirie nĩwe watũkinyia mũthia wa kiumia na nĩkĩo nĩ twagomana thĩinĩ wa nyũmba yake kũmũgoca. Oya ndagĩka nyinyi ũcokerie Ngai waku ngatho no mũtĩe nĩ ũndũ wa mawĩko make igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Aria na Ngai ũmũcokerie ngatho nĩ tondũ ti itherũ nĩ atwĩkĩte wega. Tigara rĩmwe na witũ tũngĩrĩa kũhotwo no nĩ ũndũ wa tha ciake iria cierũhaga rũcinĩ nĩ akoretwo mwena witũ. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagomana nyũmba-inĩ ĩno nĩgetha tũke tũmũcokerie ngatho. Aria na Mwathani ũmũririkanie na ũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Rekeni tũhoe. Baba mwega na mũigua tha nĩ tũkwenda gũcokia ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mũrĩithi mwega. We nĩ ũtũkinyithĩtie haha tũkinyĩte, nĩ ũkoretwo wĩ riumagarĩro ritũ ona ihũndũkĩro ritũ Ngai. Kuma mũthenya ũrĩa twĩrĩgaine wa kiumia twĩgũthaitho tũikarie kiumia kĩgima Ngai, nĩ ũkoretwo wĩ wa mwena witũ ũgatũgitĩra kuma kwĩ mogwati ona ũgatũgitĩra kuma kwĩ maũru. Nĩ twĩkĩte wega Mũrungu wa Isiraeli, nĩ tuonete wĩhokeku ona tha ciaku. Nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkiuga rĩtwa rĩaku nĩ ũteithio witũ, rĩtwa rĩaku nĩ kĩĩrĩgĩro gitũ, rĩtwa rĩaku nĩ kĩhumo kĩa hinya witũ. O ta ũrĩa ugĩte na maandĩko maku ona rĩtwa rĩaku nĩ mũthiriringo mũrũmu, atheru aku matengagĩra harĩ we makona wĩhitho. Nĩ ngatho ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũiguĩte mahoya maitũ, ona nĩ ngatho Ngai witũ nĩ tondũ tuoka kũrĩ we twakũhoya nĩ ũcokaga ũgatũcokeria. Twatĩa rĩtwa rĩaku tũkiuga gũthera gũthera nĩwe Mwathani. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo twĩhokete ona nĩrĩo tũcũthĩrĩirie. We Mwathani nĩwe mũrĩithi mwega, nĩ ũratũririkania wĩ mũrĩithi mwega, ũgatũgitĩra kuma kwĩ mogwati ona kuma kwĩ maũru Ngai. Ũgatũrĩithia o kũu kwĩ nyeki nduru, o kũu kwĩ maĩ mena mũhurũko, ũgatũhe kũrĩa ona gĩa kũnyua Mũrungu wa Isiraeli. Twatĩa rĩtwa rĩaku tũkiuga ti itherũ wĩ mũrata ũtahana ta arata arĩa angĩ. We ũtwĩrĩire na kiugo gĩaku Mwathani atĩ wĩ mũrata ũikaraga hakuhĩ gũkĩra arĩa tũciaranĩirwo nao. Nĩ twambararia rĩtwa rĩaku na twarĩkumia na tũiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ tũgũcamĩte tũkaigua wĩ Ngai mũthemba mwega. Twanyitanĩra na araika aku gũkumia na gũkũgoca na kuga we wiki tu nĩwe tũgũtũrĩra. Amũkĩra ngumo na ũgoci rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩranagĩra na ũgeka. Mwathani tũkwenda kwĩneana moko-inĩ maku, ona mahinda maya tũkĩrira mehia maitũ mothe. No tũkorwo Mwathani tũhĩtĩtie na njĩra nyingĩ cia kũigua, cia gwĩka, ona rĩngĩ Mwathani kwaga gwĩka ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, ona kwaga kũigua maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũigua. Rĩngĩ Mwathani tũgeka maũndũ matangĩteithia rĩtwa rĩaku. Twerira mehia maku maitũ mothe Ngai, twĩgũthaitho tũtherie na thakame ĩyo yaitirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ. Ithe witũ thakame ĩyo yaragia maũndũ mega, nĩyo twaria igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkĩrira mehia ma ciana citũ, tũkĩrira mehia marĩa twĩtanĩtio nao, ona tũkĩrira mehia ma itũũro na bũrũri Ngai. Ithe wa kĩrĩkanĩro kũgerera the sacrifice which was done for us on Calvary, nĩ twerira mehia mau mothe Ngai. Nĩ ũkorwo nĩ ũratũririkanirie hĩndĩ ĩno ya kũriũka na gũkua kwa Jesũ,
atĩ ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie gũkuĩrwo mĩrigo itũ yothe Ngai, na rĩu tũrĩ andũ mahetwo hinya na ũhoti ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Twakĩaria hinya na ũhoti thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai, twoiga ithuĩ tũrĩ a kũhotana nĩ tondũ ĩ thĩinĩ witũ. Ithe witũ tũkiuga atĩ ciana citũ nĩ tũgũcineana moko-inĩ maku, onao tũkamathĩrĩria wega waku na tha ciaku Ngai. Nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ ũraikaririe ciana citũ ta muoyo ya mbere, ũracoka ũratũrehera mĩciĩ itũ ciana ici Mwathani, na rĩu mĩciĩ itũ igĩthiĩ na mbere na holiday. Tũtikwenda kuoya ũndũ ũcio arĩ kawaida Ngai, no nĩ tũgũtĩĩa nĩ tondũ nĩ tũgitĩire ciana citũ kuma kwĩ mogwati na maũru. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩrĩa marathoma Ngai, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ciumia ici igĩrĩ tũikarĩte nao mũciĩ. Nĩ tũgũtĩĩa rĩĩtwa rĩaku, tũgũthaitha ũthiĩ na mbere gwĩka ciana citũ wega Ngai, ona tũkĩririkana iria icukuru mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa me university na arĩa me colleges Mwathani, twamatega moko-inĩ maku. Nĩ twagũthaitha Ngai gĩthomo kĩa bũrũri witũ kĩgĩe na umithio. Nĩ twaregana na gĩthomo ciana igacoka ikaga mawĩra. Nĩ twaregana na mawĩko ma nduma Ngai, twambararia kĩgongona kĩa ũtheri na nĩkĩo thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo. Twaiga rũcinĩ rwa ũmũthĩ ciana citũ nĩ igũtwarania. Maandĩko maraiku maraiga ciana citũ nĩ ndathime. Tweta ciana citũ kĩrathimo Ngai. Twoiga Mwathani ciana citũ nĩ igũtũũra cionere wĩhokeku waku na tha ciaku Ngai. Ciana citũ nĩ igũtongoria nĩ tondũ guo nĩguo ugĩte na maandĩko maku. Ciana citũ Mwathani nĩ ũgũcoe matũ cikũiguage, nĩ tondũ Mwathani thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia ũroiga ciana citũ nĩ ikarutwo nĩwe. Twahoya marute rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twahoya Ngai witũ tũme makũnyotere ta ũrĩa thiĩ nyotagĩra maaĩ. Nĩ twamathĩrĩria wega waku wa igũrũ. Nĩ twoiga ciana citũ nĩ igũtoorania nĩ tondũ ĩ thĩinĩ wao. Tũkĩregana na nduma ciothe na maũndũ marĩa mangĩ maruta wega-inĩ waku. Twandĩkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ that we are more than conquerors because you are the Lord of our lives, Father. Ciana citũ nĩ igũtĩĩka. Ciana citũ nĩ ikũgĩa na kĩene. Ona ciana citũ nĩ ikwĩnyitĩra ũthamaki waku Ngai, nĩ tondũ nĩwe watwĩrire tuonie ciana njĩra ciaku, na rĩrĩa magakũra matikoima wega-inĩ waku. Mwathani tũkĩhoete ihoya rĩa andũ wĩtĩkio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkiuga na ciana iria tũhete kanitha-inĩ, icio i Sunday school Mwathani, icio i kĩrathi gĩa teens Mũrungu mwega, icio i youth-inĩ Mwathani mwega, othe twamaturanĩra twamathĩrĩria kĩrathimo gĩaku. Twĩgũthaitha maũndũ-inĩ marĩ mothe ũmokĩre. Nĩ ngatho Ngai nĩ ũndũ wa ciana cia ndigwa. Nĩ ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa ciana cia ngoriai. We nĩwe weranĩire nĩ ũrĩtũroragĩra ciana icio ciothe Ngai. Twakĩmahotha moko-inĩ maku, tũkametĩria hinya na ũtoorani ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Tweneana moko-inĩ maku na ithuĩ ta aciari Ngai, tũgĩtia ũũgĩ waku na hinya waku Ngai. Ona twĩgũthaitha tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ. Ithe witũ ona rĩrĩa tũkumagara tũgathiĩ mawĩra-inĩ matiganĩte, twaria kĩrathimo gĩaku gĩtongagĩrĩra maithori. Twakwĩhokera cia mawĩra maitũ Ngai, na tũgaũthaitha tũrathimĩre kũu, nĩ tondũ ona rĩrĩa tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai gũkũmatha Mwathani, nĩ ũtwĩrĩire nĩ ũrĩtũrathimaga. Twagũthaitha tondũ nĩ tũkire Ngai, wega waku ũtũigane. Twahoya kĩrathimo gĩaku Mwathani gĩtũikario na kiumia kĩ mbere itũ. Twaria hinya na thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo igũrũ rĩa arĩa othe twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai. Tũgĩtĩkia wĩ thĩinĩ witũ Ngai, maũndũ manene nĩ megwĩkĩka. We ũthuthuragia ngoro citũ thĩinĩ. Twagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrotũngana na mabataro maitũ o mũndũ na rita rĩake. Tũiguĩre tha Ngai, nĩ twagũthaitha. Tũkinyĩrie wega waku wa igũrũ Ngai. Ciĩranĩro ciaku nĩ na imeni. Na ũroiga ona tũtanombwo thĩinĩ wa nda cia manyina maitũ nĩ watũĩ. Twakĩneana moko-inĩ maku Ngai, twĩgũthaitha ũtuĩke wa gũtũtaara, ũtũnyite na guoko gwaku Ngai, ũtũkue kĩndayaya. Ithagu-inĩ rĩaku nĩho twehitha Mwathani. Tũririkane Ngai
ona riu kwina huho nyingi muno thiini wa bururi witu ni twakoma huho iria itoimanite na kuriwe ni twaregana na miururungano ni twarogana na njukaniriro ni twaregana na utongoria utegutithia ritwa riaku twaiga Kenya ni ya Jesu Kenya ni gutorania ni tondu Ngai witu niwe twihokeire bururi uyu ni twaregana na mubango uria muru twambararia kigongona gia thakame ya muruguo Jesu Kristo iguru ria bururi uyu na tondu na ithuĩ ta Kristiano no twathĩte Mwathani ukoiga twirire mehia maitu na rĩrĩa tukirira mehia na tugucokerere no kohania bururi Mwathani tuteithie ta Kristiano kwirira mehia na kurugama ithenya-inĩ nĩ ũndũ wa bururi wa Kenya twarahũre tuhoe tutegũtigithĩria Mwathani no tuteithie guikara twĩiguĩte nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku kĩroiga twarahũke tuhoe na twĩigue twagũthaitha Mwathani ũtũteithie Mwathani ũgĩkona mĩguĩ ya ũru ĩroretio gwĩ Kenya twahoya ũgatũhũndĩrĩra mĩguĩ ĩyo Ngai twaria igũrũ rĩa ũtongoria wa bũrũri ũyũ tũkĩregana na mĩbango yothe ũrĩa mũru Saitani twandikĩre ya bũrũri ũyũ no gwathanwo na njĩra ĩgũteithia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ waku kĩũmbe wĩonanie Mwathani nĩwe tũcũthĩrĩirie na nĩwe twĩhokete twaria rũirigo rwa thakame ya Jesu ya mũrũguo Jesu Kristo igũrũ rĩa Kenya Mwathani mwega we ũratũririkania na thaburi yaku ũkoiga atĩrĩrĩ Mwathani atĩ o ta ũrĩa Jerusalemu irigicĩirio nĩ irĩma nĩguo kũirigĩra andũ aku twetia rũirigo rwa thakame yaku igũrũ rĩa bũrũri igũrũ rĩa matũũra ona igũrũ rĩa mĩciĩ itũ ona igũrũ rĩa ngoro citũ na maũndũ maitũ mothe na rĩu Ngai nĩ tũgũthaitha na nĩ ũndũ wa kanitha waku mũtheru ũyũ wakuĩrĩire mũtharaba-inĩ Ngai no ũyũ ũratũririkanirie tũrĩ ahotani nĩ twaria hinya wa thakame ya mũrũguo Jesu Kristo thĩinĩ wa kanitha witũ tũteithie kũhoya Mwathani no tũteithie tũhoe in truth and in spirit Father tũkĩthaithana nĩ ũndũ wa parish ĩno itũ ya Mũkũi Mwathani tũririkanire ndungata yaku ĩrĩa Dean Grace akĩruta wĩra thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ twamwĩtĩria hinya mwerũ twamwĩtĩria ũtugi waku twamwĩtĩria tha ciaku Mwathani nĩ ndagũthaitha ndũkanareke ũndũ ona ũmwe mũrute wega-inĩ waku no atũre agũcũthĩrĩirie we wiki tu Ngai nĩ twaria hinya ona thĩinĩ wa bamĩrĩ yake ona thĩinĩ wa mũciĩ wake Ngai ihoya rũgamĩtie hitho-inĩ twahoya rĩgacĩrithio nĩwe Ngai hamwe na Evangelist Stanley Kĩng'oi o hamwe na leaders aitũ Ngai othe twamatega moko-inĩ maku twameteria hinya wa gũtoorania ũrĩa umana na kũrĩ we na ithuĩ Mwathani ũgĩcerera ndungata ici ta Kristiano na ithuĩ ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ Ngai no tũngane na mabataro maitũ nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti twagũtĩĩa na twakũnenehia twoiga gũtirĩ hinya ũkĩrĩte hinya waku wĩ Ngai ũtahotagwo wĩ Ngai ũtacenjagia ũtũũraga tene na tene na tha ciaku nĩ njerũ rũciinĩ o rũciinĩ twakiuga mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ ahotani Mwathani ta kwaya nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ ũtũhete nĩ ngatho nĩ ũndũ wa arutani arĩa ũtũhete thĩinĩ wa kwaya ithe witũ nao makĩruta wĩra mũnene wa gũtũruta nyĩmbo twaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa mĩtũũrĩre yao Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kanya kau ũtũhete ta kwaya tũkũinĩre ona tũkũgocithie twerira mehia maitũ ta kwaya angĩkorwo harĩ ũndũ wĩ thĩinĩ witũ ũtangĩũteithia nĩguo tũkwĩrira rũciinĩ rwa ũmũthĩ twagũthaitha Ngai mũthenya ũyũ ũtuĩke wega na ũthiĩ na mbere gũtuonekanĩra na gũtũteithia Ngai wĩra ũrĩa tũrutaga thĩinĩ wa nyũmba ĩno ndũkanatuĩke wa tũhũ no ũtuĩke wa gwathĩrĩria kĩrathimo gĩaku nginya kwĩ njiarwa citũ nĩ twagũtĩĩa na twakũnenehia na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ twahoya Mwathani wendi waku wĩkĩke thĩinĩ wa kanitha witũ ririkana ona arĩa me hatĩka-inĩ Mwathani tũkĩririkana arĩa makomete mĩciĩ na mathibitarĩ-inĩ tũkĩririkana arĩa matarĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua tũkĩririkana arĩa matarĩ mawĩra tũkĩririkana atumia mararera twana tũnini tũkĩririkana akũrũ arĩa merigĩtwo mĩciĩ-inĩ itũ ithuothe twetega moko-inĩ maku ithe witũ wĩ Ngai kĩhoti na nĩkĩo nĩ twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũteithia na Ngai witũ ũroiga na kiugo gĩaku matũ maku matirĩ njinga maitho maku matirĩ njere
Mũreri, nĩũĩ maũndũ marĩa tũgeragĩra o mũthenya, na nĩwe ugĩte na kiugo gĩaku that you shall bear our burdens daily. May you bear our burdens this morning. We want to cast all our cares to you and we want to plead for mercy. Mwathani, tha ciaku itangĩmenyeka ũrĩa itariĩ, nĩcio twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And amen. Ewe Mungu wangu, sifa zetu Bwana, sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu. Rekei tunyitanĩre ihoya rĩu rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa twakũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ, na tukona muoyo utagathira marĩa ma tene na tene. Amen. Bwana asifiwe. So far so good. Nĩ gũthiĩte wega ithe tiguo. Tero ũcio mũriganĩtie nake hau, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwaya. Bwana asifiwe. Ndirona mũkĩrana. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwaya, na nĩkĩo wa bani ciaratongoria. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩega tuhe muthomi wa notices ihinda. Karibu. Okaine makuna dorio, tondo torete na vatora, vegai, ukekakane uokanyo shade, otekete oteka, ukenawe moderu, kanitha mwathani agoco muthini kiumia kingi kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wena, na nĩngũria kana kũrĩ andũ mangĩkorwo matũcereire okorwo ndũthoma na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ, ũrũgame nĩguo tũmũnyite ũgeni. Twĩna ageni aingĩ, na nĩngũria kwaya ĩmanyite ũgeni, nake Esther nĩngũmwĩra arie na ageni acio nĩguo mamenyane. Kwaya. Karibu muno ageni aitũ, ona arĩa tũthomaga gũkũ, tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Area Dean o hamwe na kĩama kĩa kanitha, ona arĩa marerorera online, tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire. Ũmũthĩ toguo mũrona tũratongorio nĩ kwaya Sunday,
na nĩ makoretwo magĩtwĩra ũmũthĩ nĩ mekwenda tũmaikĩrĩrie, nĩ megũkorwo na itega, nĩ megũtwĩra harĩa tũgwĩkĩra itega rĩu nĩ ũndũ wa mabata marĩa marĩ namo kwaya-inĩ. Itũũra rĩa Macedonia nĩrĩo rĩgakorwo rĩgĩtongoria service mũthenya wa mũico wa mweri ũyũ wa ĩna, na nĩ mekũrio matithie thutha wa service, na nĩ magakorwo na ngwatanĩro mũthenya wa Jumaine kũrĩa kwa Eunice Ruo. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũheani wanyu wa ihiga. Igri service matũheire 4,255, Kikuyu service 9,655, ciothe ciaturanĩrwo igoka 13,910. Ũmũthĩ ihiga tũkwerwo nĩ Samuel Kinuthia, tũkamũcokeria ngatho na tũthiĩ tũkĩhoyagĩra wĩra ũcio wa mũcatha nĩguo nĩ tũrĩ wambia o kahinda gatarĩ kũraihu. Senior Citizen Fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Aramithi kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Kiumia kĩ mbere itũ torĩa tũkoretwo tũkĩmwĩra nĩ tũgakorwo na Thanksgiving ya athuri a kanitha, na Thanksgiving nĩno nĩ ya ũhoro wa kũrĩha quota. Nĩ tũramwĩhoya inyuothe mũgoka mwĩharĩirie nĩguo tũhote gũikĩrĩria athuri arĩa makarũgama na nĩguo tuone kĩgĩna gĩa gũthiĩ quota-inĩ iria twĩnacio. Mũthenya wa Monday nĩ twarĩ na seminar ya youth. Nĩ tũracokeria aciari arĩa othe mahotire gũtũhe ciana. Nĩ twarĩ na ciana ciarĩ hakuhĩ 150, na nĩ twagĩire na ihinda rĩega na ciana icio, na nĩ tũraririe twĩ kĩama nĩ tũrĩkoragwo na seminar ta icio. Nĩ tũkwĩrwo hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũgũkorwo naguo ciana ciahinga rũtha. Kuma kũrĩ Children's Department nĩ marathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia ciana na ciringi 50, na ũkahe mwana rĩtwa rĩake, rĩtwa rĩa mũciari na cell group ĩrĩa oimĩte, igakinyĩra Sunday School Committee. Na nĩ tũrorio aciari arĩa mena ciana cia Sunday School mathiĩ na mbere kũmahe rũtha magacokaga nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria Brigade Sunday ĩrĩa ya mweri 10 mweri wa 5, macokage o Saturday kwambĩrĩria thaa 9. Kuma kũrĩ Mothers Union nĩ maratwĩra nĩ gwakorwo na ngwatanĩro mũthenya wa Jumatano ĩrĩa ĩgakorwo ya dinner fellowship kũrĩa St. John's Karura kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Atumia nĩ marorio magakorwo mekĩrĩte uniform, na atumia no mararirikanio tũkandi twa Mothers Union no tũracokio, na mũico wa gũcokia nĩ mweri 30 wena. Itũũra rĩa Macedonia nĩ ndoiga matithie thutha wa service, na Jerusalem matithie thutha wa service. Tũtigũkorwo na ngwatanĩro cia matũũra mũthenya wa Jumaine nĩ ũndũ wa mathiko marĩa magakorwo itũũra rĩa Bethlehem. Nĩ twanĩrĩirwo nĩ kũrĩ na irathi cia kwĩruta cia baking na cia kũruga, na kĩrathi kĩu nĩ kĩambĩrĩirie mũthenya wa Aramithi, gĩrĩcemanagia o Aramithi kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Athuri nĩ marorio matigie thutha wa service. Kwaya nĩ magakorwo na Archdeaconry Fellowship kũrĩa St. Stephen Kĩhara mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 8. Nayo Pastoral and Mission nĩ marorio matithie thutha wa service, na nĩ marerwo nĩ kũrĩ na mahoya magakorwo kuo mũthenya wa Jumaine mweri 14 kũrĩa St. Stephen Gaciĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Imenyithia cia ikuũ. Family ya Ann Mwihaki kana wa Kate kana wa Kamau nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Raymond Rifashia Asenga kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumatatũ. Nĩ maracemania kũu kwao mũciĩ
Karura kwa mbari ya Mega. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9. Mahoya na mathiko magakorwo Gĩkũni kaburi-inĩ cia Gĩkũni Jumaine mweri 14 kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Family ya mũtigairĩ James wa Rũingĩ Kĩng'atua nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwao Karura Mũnyaka nĩ gũtigwo nĩ mwana wao Patrick Ng'ang'a wa Rũingĩ kana Fudi Ng'ang'a thaa 8. Igongona rĩa mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine kaburi-inĩ cia Ndenderu. Ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Karura. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo nĩ ũndũ wa ageni. Njĩtagwo Anne Mũngai. Thank you Anne nĩ gũtũthomera wega notices. Bwana asifiwe. No tũkinyũkĩtie wega. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũhe kwaya nĩgetha moke megarĩke na nyĩmbo iria menacio na nĩgetha Ngai akinyĩrĩrwo nĩ ũgoci wake. Kwaya.
Bwana asifiwe. Nĩ tũradisabu rũhĩ rwega, tũhũrĩrei rũhĩ rwega. Thank you, thank you, thank you. Nĩ mwakĩigua mwarimũ witũ nĩ araruta wĩra, nĩguo? Mwarimũ witũ nĩ araruta wĩra? Thank you mũno. Mwarimũ ũrathimwo na ũgĩe na nyĩmbo nyingĩ ũgũtũbundithia. Ihinda rĩrĩ kĩnũthie haha ona nĩ ahĩkĩkire nĩgetha tuoere ihiga. Karibu. Bwana asifiwe. Nĩ wamenya ũrĩa tũratũra speed, tũrathiĩ speed by speed. Yonde, kwaya? Rũgamai. Ndamũcokeria ngatho mũno kũringana na ũrĩa mwĩ smart. Nĩguo? Taurai rũĩ. O mũrũgamĩte o ũguo. Tokai mũngeithĩrie haha. Ariko mũinĩra rwĩmbo. Ariko mũinĩra twathomithirio Jumaine. Komanĩrwo tũtirĩ thirĩ. Norĩa warĩ na mũke. O nĩ ndaũĩ. Warĩirwo nĩ Jesũ. Mũtharaba-inĩ Kaiba. Geria rĩ kĩndũ ona kĩ. Wenda kũnjĩta no ũnjĩte. Na igai rĩrĩa ngũkũoya. Mwathani ndũkandune. Haleluya. Ho nĩ ndaũĩ niĩ. Rĩirwo nĩ Jesũ. Mũtharaba-inĩ Kaibarĩ. Tirĩ niĩ ũrĩa warĩho nĩ ndaũĩ. Warĩhirwo nĩ Jesũ ĩni. Mũtharaba-inĩ Kaibarĩ. Rĩu nĩ ngũmũkaribisha inyuĩ inyuothe. Andũ inyuĩ mũke mũthikĩrĩrie ihiga na ndaikia rĩakwa. Ngũmũinĩra rwĩmbo na rĩu. Ihiga rĩa kene na mũke. Nĩ ngwĩhitha harĩwe. Ndũma maĩ na thakame. Iba mbaru-inĩ ciaku. Itingĩnina wĩhia. Yawe wia nira wothe. Rama kwa mothe. Nũyambĩire nira wetho. Yao kwa kĩnene. Jeho na maithori. Itingĩnira wethia. Nowe wiki wahota. Rai hakinie. Kwĩhoka mũtharaba. Ndĩnjaga humba nguo. Ndĩmũthũnĩragia. Ndĩmwĩrĩhia no gũthiĩ. Gĩthĩra gĩakwa there. Ngai ona ira ya gũkua. Gwĩthĩria. Tuiga nĩricira. Ihiga rĩa tene ma. Nĩ ngwĩhitha harĩwe. Rĩrĩa rũkua. Ona rĩrĩa rũkua. Otua nĩricira. Ihiga rĩa tene ma. Nĩ ngwĩhitha. Ngatho inyuothe. Bado ticokete na hau caima. Cokio rĩngĩ ũkũ. Amen. Bwana asifiwe. Nĩkĩo ekũhĩahĩaga tondũ nĩekũmenyaga uma na nyĩmbo cigana. Igĩrĩ. Thengio mũno. Ngai witũ akũrathime kĩnũthia na gwĩke wega. Arĩa mena tithes na ngatho o yothe, karibuni sana.
Thengio Ngai witũ nĩ ũndũ wa ndungata ciaku na arata yaku Mwathani witũ moka kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ ũndũ wa ngatho na gĩcunjĩ gĩa 10 moka Ngai maima itĩ-inĩ makwĩhokete na monete maũndũ manene monete kuma moko-inĩ maku Ngai witũ. Moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ kiumaga mwaki, gĩkĩ Ngai witũ kĩaragia, gĩkĩ Ngai witũ gĩcokagia mahoya. Thengio nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, na twĩ ndungata ciaku na arata aku kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ twamaneana moko-inĩ maku, ũcemanie na mabataro mao kũringana na wendi waku. Twamakũmithĩria ndwari, mĩrimũ na wara wothe wa ngoma. Ngai witũ matirire gĩthithi gĩaku Ngai witũ ũkenete, na nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ mweri 12 Ngai witũ mweri wa 4 ndũkanariganĩrwo. Ũmatungate Ngai witũ na ũmatungie mũnyaka waku wa Yerusalemu. Ndakĩmũrathima kuma kĩgongona-inĩ rĩkĩ ngĩgwetaga rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mũrĩ arathime. No tũrakinyũkia na muona ta ndĩramũtwara ihenya, ũguo nĩguo ngwathĩtwo njike ũguo nĩ kwaya, tondũ ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta our chair lady. Mwaigua tũkiuga nĩ mũthenya wa kwaya, nĩ twamwĩrĩte na nĩ mwerĩtwo, rĩu koguo mũndũ anjie kũharĩrĩria kabeti ke mwena ũrĩkũ, nĩgetha chair lady arĩkia ũrĩa arauga no ikinya rĩu rĩa kabeti ũgũcomora kĩrĩa ũtũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana wabariki. Karibu chair lady. Bwana asifiwe. Ndetwo chair lady njĩtagwo Mary Wanjikũ wa Gĩtonga, nĩ nyenda Kristo wa Ngai ũcio wanjiguĩrĩire tha akĩhe ũhonokio wake. Niĩ nĩ ngũkena mũno ndamuona, ngamenya nĩ mũraririkana ũrĩa tweranire atĩ ũmũthĩ nĩ kwaya ndĩ na mwetĩkĩra gũtũkĩra, na ithuĩ nĩ tũkire nĩgetha tũkĩrute wĩra ũrĩa twetĩirwo nĩ Mwathani wa kũmũgocithia na nyĩmbo. Njuge nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo yothe hĩtũkĩte, kuma o rĩrĩa kwaya yambĩrĩirio thĩinĩ wa kanitha wa St. Mark's, arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo na arĩa mokĩte matwaranĩte na ũhoro ũcio matũrĩte manyitĩrĩire kwaya. No ũmũthĩ nĩ ndĩretĩkia ũguo noguo kũrĩ, nĩ tondũ last year hĩndĩ ĩrĩa twarũgamire haha tũkĩmũhoya gĩcunjĩ nĩ mwatũheire, na mwatũhe gĩcunjĩ tuoka tũmwĩre atĩ mwaka ũcio warĩ mbere nĩ twagũrire hema ya 100 seater, na naguo mwaka ũcio ũngĩ mwatũhe nĩ tũramĩkire gwĩkĩra itĩ thĩinĩ wa hema ĩyo 100 seats. Na mwaka ũyũ naguo nĩ tũratanya gũthakaria itĩ icio, tũrenda gũcigũrĩra nguo nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mwĩna ageni mũkaiyĩra itĩ na mũkaiyĩra itĩ cina covers, na tũmũgũrĩre metha nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa rĩothe tũrĩgĩaga maũndũ macio magakorwo me mega na me magemu. Na koguo nĩ tũra expect atĩ ũmũthĩ nĩguo tũkũrĩkia wĩra ũcio tũratanya, nĩgetha next year naguo tũkaiga ũndũ ũngĩ. Githĩ tũtigwĩka ũguo? Haiya, githĩ tũtigwĩka ũguo? Ũgwĩka ũguo na kĩrĩa wĩnakĩo, ti kĩrĩa ũtarĩ nakĩo, nĩ kĩrĩa wĩnakĩo nĩkĩo gũtũhe, nĩ tondũ Ngai nĩ ahũraga maita. Koguo na ndaiga atĩ nĩ tũgwĩka ũguo, ndĩra expect ũndũ mũnene, ndĩra expect mũnene ũrĩa Ngai egũkũhotithia. Koguo Ngai amũrathime, amwĩke wega na amwende, nĩ tũmwendete mũno. Tũngĩũkaga haha tũkaina tũrĩ aiki mũtarĩ ho, tũtingĩona ta twĩ kwaya. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũratũthikĩrĩria mũgatwĩra nĩ twaina wega, nĩ tũiguaga wega. Koguo ihinda rĩrĩ ngũ invite Esther Thairũ nĩgetha oke, nĩgetha mũtũrehere kĩrĩa mũtũreheire mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime.
Kanitha Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩ mwega, Ngai nĩ ahonoketie na akamenyerera na akahe ũtugi wake. Nĩ wĩra wakwa mũnene mũno no kũmwambararia na kũmwĩra nĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ nĩ anjĩkĩte maũndũ mathana ma ũtugi. Ona gũkorwo ndĩho mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndĩroiga nĩ Ngai tondũ nĩ kũnyenda anyendete o ũrĩa kwendete. Haleluya. Ndũkĩgeithie ũcio ngĩmwĩra ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwaya. Ona no ũkorwo ndũrĩ ũramenya nũ mũikaranĩtie nake, mũgeithie, no mwĩre ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwaya na nĩ mũthenya mũrathime, tondũ kwaya ĩkĩrathimwo onawe ũgũkorwo wĩ mũrathime nĩ tondũ wa ũrĩa ũgũtwĩkĩra. Niĩ wakwa nĩ mũnini mũno tondũ njoe kĩgĩna gĩa kwaya na ngwamba gwĩta kwaya tondũ nĩ mũthenya wao. Njoke we wĩ hau ũririkane atĩ nĩ wahetwo marũa nĩ gĩkundi kĩu gĩa kwaya matongoretio nĩ chairlady witũ. Tafadhali kwaya yarĩkia nĩ ngwĩta marĩtwa macio na ihenya nĩgetha ũke ũtũrehere kĩrĩa Ngai akũhete. Kwaya nĩ monganĩtie mbeca nyingĩ ma, no itanamba gũcigweta, nĩ ngwenda moke maikĩrĩrie mbeca icio nĩgetha ndĩmere nĩ cigana. Kwaya mũngĩrĩ haha, mũririkane nĩ gwĩtwo mwĩtĩtwo, mũrĩ ndungata cia mwanya. Chairlady nĩ amambĩrĩria na mbeca nyingĩ ma. Kwaya nĩ inyuĩ njetereire na kũngĩrĩ na karwĩmbo karathiĩ na mbere. Wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, niĩ nĩ ngũraho magĩgania na tha ciaku. Akorwo wĩ wa kwaya na nĩ wahetwo marũa, akorwo wĩ wa kwaya na nĩ wahetwo marũa, we wĩikare thĩ. Ũgĩũka ũkĩhonia ũrotũgĩra mahĩndĩ makwa, ũkĩmacokania ũrotũgĩra niĩ. Ngatho ciakwa Ngai ũrotũgĩra, ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, magĩgania na tha ciaku. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Asanti sana wana kwaya. Kanitha andũ acio me gũkundi gĩa kwaya nĩ tũikarire thĩ tũkĩrana tũige kĩgĩna. Ndikũmwĩra kĩrĩa twatuanĩire nĩ tondũ ya kĩrĩthiri itũ, na kwaya ĩyothe nĩ cokanĩrĩirie. Ngwenda tũhũre o 10,000 rũhĩ, o 10,000 rũhĩ, na nĩ tũgũkĩrũhũra. Reke tũcihũre na 20, o 20 rũhĩ. Rĩmwe rĩngĩ, icio nĩ cigana? Nĩ ithatũ nĩguo? Ũguo icio nĩ 60. Rĩngĩ rĩmwe na kangĩ kani. Thank you. Kwaya nĩ cokereirie 88,000. Tũmahũrĩre irũĩ rwega. Harĩ na andũ twahete marũa na nĩ ngũmeta o mũndũ ũĩ nĩ ahetwo marũa, matongoretio nĩ andũ a kwaya makiumĩre nĩgetha matũrehere kĩrĩa matũharĩrĩirie. Hena Teacher Eunice, tafadhali kuja. Hena Rose wa Mũcai, umĩra. Hena Wakim arũgamĩrĩire sister yake okĩre, na hena nĩ ndagweta Rose. Acio magĩũka nĩ tũkũhetwo mbeca nyingĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, o ta ũrĩa mũĩ kwaya itũ nĩ yatuĩkire ĩmwe. Kũrĩ andũ megũtũhete na nĩ wega kũmagweta nĩgetha mũigue me appreciated. Tũhũrĩre Robert Kinyanjui
nĩ egũtũhete 20,000. Thank you. Rose, Teacher Eunice niwe ũcio nĩ mwarimũ nĩ ekũneanĩte 5,000 mũhũrĩre irũhĩ. Nake ũyũ etagwo wa mũcai nĩ ena 5,000. Thank you. Nake ũyũ etagwo Wanjikũ nĩ sister ya Wakim na nĩ atũhe 10,000. Tũtikĩmũhũrĩre irũhĩ. Hena Peter Gĩtuaria tũrehere ciaku ũrũmĩrĩirwo nĩ mũndũ gwĩtwo rĩu ndĩragweta arĩa meho. Peter Gĩtuaria atũrehere. Twĩna mũthuri ũgwĩtwo Dino kana Mũngai ũcio nĩ egũtũhete 39,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Twĩna Rahab Buthia na Kĩoke atũrehere kĩrĩa enakĩo. Twĩna Jane Gathanga mũtiumĩre nĩ inyuĩ mũgirĩtie Joyce ya Peter. Hena Jane Gathanga, Alice Nyaga, Rahabu wa Kabuthia na Grace wa Kabuthia nĩ aneanire 3,000 gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ. Twĩna Mary Mũtũngi nake nĩ aneanire ciake. Twĩna Lydia Stanley, twĩna mũndũ gwĩtwo Mary Kamau. Twĩna mũndũ gwĩtwo Mr. and Mrs. Kefa ona Kĩoke. Grace Kahũri nĩ aneanire ciake. Na twĩna mũthuri ũgwĩtwo David wa Nyoike ona akĩoimĩre arehe ciake. Sawa. Cia Rahabu nĩ aneanĩte nĩguo ndĩrerwo. Na he mũndũ wahetwo marũa gwĩtwo Gĩtaũ wa Kahara na Paris wa Icaria na Lucy Gatito. Acio makiumĩre makĩrehe indo ciao. Marĩtwa mau mothe ndetana no inyuĩ muoka. Thank you. 15,000 kuma kwĩ Peter Gĩtuaria tũmũhũrĩre rũhĩ. Wagathanga 10,000 tũmũhũrĩre rũhĩ. Mr. Wanyoike 3,000 tũmũhũrĩre rũhĩ. Na Gĩtaũ nĩ aneana ciringi 500 nĩ wega. 2,000 wa Kefa, thank you. Paris wa Icaria 2,000, thank you. Ndĩna 800 haha ngũnengeretwo nĩ Lilian wa Mũkiri tũmũhũrĩre rũhĩ. Rĩu twakinya hau. Wĩ hau. Mũtikĩmũhũrĩre irũhĩ agĩũka. Grace Kahũri nderwo nĩ ahetwo marũa na nĩ aneanire 2,000. Thank you. God bless you. Nĩ atũhe 5,000 nyina wa Ceke. Let us appreciate her. Nake nĩ maitũ tũmũhũrĩre rũhĩ. Nĩ gũka aroka. Sorry. Thank you. Ici ndoke ũnjĩre ici nĩ. Thank you. Maitũ nĩ atũhe 10,000 tũmũhũrĩre rũhĩ. Ndirona ta he mũndũ wa marũa ndatiga. Rĩu ngwenda atumia othe moke matũrehere kĩrĩa Ngai amahete. All the ladies in the house. Karibuni. Ndĩna atumia erĩ haha. These are aya nĩ ageni aitũ kuma kũrĩa Mwĩmuto. Ũyũ etagwo Nancy. Aya nĩ ikĩrĩria ũyũ nĩ sister ya Wajid by the way na nĩ mũinaga na mũtinainĩra Ngai. Ũcio nĩ Nancy nĩ sister ya Wajid nĩ atũhe 1,000. Thank you. Aya Fred ya Wajid wa nursery school we tandora mũthenya wa thandi ũgoka. Wa nursery school ũguo wa thandi ũgoka. Thank you. Etagwo Mũkami nĩ atũhe 500. Njetereire atumia mokĩre moke. Mũtinĩre atumia rwĩmbo moimĩre. Thank you. Nĩ atũhe 1,000. Thank you. Thank you. Washirũ mbeca nyingĩ. Asanti.
Thank you mami, pesa nyingi wa Karaja. Asanti. Asanti sana. Lucy, thank you. Thank you Atumia. God bless you. Asanteni sana. Thank you. Acio atwira ciake itingitarika ni uria cie nyingi. Cia atumia ya itigwetagwo tondu ikoragwo ari pesa nyingi. Na ndungikihota gutinda ugigicitara. Thank you. God bless you. Asanteni akina mama. Thank you. Ngai amurathime, Ngai amwike wega. Thank you. Teacher Ann, asanti. Asanteni. Asanteni sana. Acio metagwo atumia, na atumia ni agoro. Rekei tumahurire ruhi othe, tumahurire ruhi. Ona hau he mutumia to be ni atuhe ciake. Aya athuri nao metagwo ituge matire ki. Tutangikorwo na athuri aya maikaire thi, maundu matingiagirira, nao matigiturehere. Na wathuri acio magiuka, he mbeca cia muthuri umwe uretwo Daniel Kuria wa Mugo ni ekuneanite 3,000. Rekei tumuhurire ruhi. Ucio niwe wanjia athuri na anake aria me guku. Athuri na anake othe magiuke. Nendo wa uhoti aire tumetagwo ikeno makenagia Ngai. Asante. God bless you. Ni wega makiria. Oh, wewe. Thank you Mr. Dairo. God bless you. Thank you Itho Ahwae. Thank you. Asante. God bless you. Athuri pesa nyingi mihuko yawe koragwo imeingi. Asanteni. Thank you Itho Akabura. Thank you. Asante sana. Thank you. Oh, thank you our brother. Asanteni sana wazee. Thank you Mr. Jit. Asante. Thank you mwalimu. Thank you teacher. Asante. Thank you sana. God bless you. Ane watekire wega wanyonia mahoya. He rwimbo tuinaga thande tukoiga wiribaribe urorekana. Ni ta wiribaribe oguo urorekana wi kindu watigia. Na nie ndagitia na ndinyuma na mbeca nyingi nicio icio ciakwa. God bless you in a mighty way. Bwana asifiwe. Haithe tutigithiete iyo wega. Ngai amurathime. Mbarikiwe. Tutikoina oguo kwaya. Ebu simameni. Rugamai mwire andu aya marathimwo. Kuri andu aria matoi. Rekei ndikimurute handu on behalf of our rural dean. Ati kwaya ikoragwo ikigongona-ini na tungataga hamwe na mutungatiri. Nikio woigua ni twerwo tutongorie rwimbo, tugatongoria, tukerwo twike kaundu tugeka, tondu ona maandiko-ini ma tene ungithoma thiini wa gucokerithia maathani. Kigongona kia woini nikio giekaga atia? Giatongoragia. Mutikimere marathimu. Mbarikiwe sana. Muongezewe sana. Hallelujah. Ni wega Ngai witu murathime na mwike wega. Na migambo ya kwaya ikoragwo soprano, alto, tenor and bass. Riu wethukia waigua haria ungiinira ri wi karibu sana. No ngiuka mwalimu ni egugu correct
Uraugite wi wa soprano agũikie alto. Uraugite wi wa bass agũikie tenor. So mwe karibu sana. Ni turenda aingi tuihure haha na tuihure haha. Bwana asifiwe. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũrũgama nĩgetha tũgoce Ngai na rwĩmbo nĩgetha tũnyite mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũgeni ũrĩa twĩ nake mũtungatĩri, na nĩgetha tũigue kĩrĩa Ngai arenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Rũgamai na nĩgetha tũine rwĩmbo rwa 191 na 150 iria ngũrũ. 191 iria njerũ na 150. Na no ruo tũkũrutana ruo mũhothi wa kwĩyendera. Arogocwo nĩ ithuĩ andũ ake, kaĩ tũkĩmenya thirĩ witũ na Jesũ, nĩtũmũhe mĩrĩhĩtwo ona indo ciothe citũ, tondũ nĩ mũnene witũ ningĩ mũtweni. Rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, nĩrĩo rĩtũkenagia, nĩwe ũtũhotithagia tũikare wega na nganya macaitani o iriri gotire ingĩhota gũtũthũkia tũmwĩhokete. Oke nginya tene ithuothe andũ ake, tondũ nĩ mũtũgitĩri ningĩ mũtweni. Wothe wa caitani ona wala wake ndũngĩtigithania Jesũ na arĩa endete. Wĩna ũtũteithie tũkwĩhoka nginya tũthiĩ Inĩrai Mwathani rwĩmbo rwerũ, inĩrai Mwathani andũ othe a thĩ, inĩrai Mwathani na mũmũgoce, menyithanagiai o mũthenya ũrĩa tũhonoketie, ganĩrai ndũrĩrĩ ciothe ũhoro wa riri wake, ĩrai andũ othe ũhoro wa ciĩko ciake cia magegania. Thengiũ Ngai witũ nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku, na thengiũ Ngai witũ nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke wa gũka gũkũgoca na kwambararia rĩĩtwa rĩaku na kũrĩtĩithia. Thengiũ nĩ ũndũ wa mĩhothi Mwathani twaruta, ũmĩrathime Ngai witũ na ũrathime wĩra wa moko maitũ, ona iria twatigia mĩhuko-inĩ itũ, thimũ-inĩ citũ,
ona mabengi-inĩ marĩa twĩ namo, Ngai witũ ciũka gũciũra maita ituĩke cia ũrĩa ũteithio kũrĩ ithuĩ, tũkĩigua kiugo gĩaku Ngai witũ twarĩrie kũringana ũrĩa Mwathani ũkwenda. Tũkwenda kũigua mũgambo waku tu Ngai witũ, ũhũthĩre kũringana ũrĩa ũkwenda, wĩgocithie Ngai witũ kũgerera kiugo gĩaku, twahoya wega waku kũgerera kiugo gĩaku Ngai witũ, kũrĩa arĩa tũĩ na tũtoĩ marwarĩte twatũma kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, kũgerera kiugo gĩaku, kũrĩa gũtarĩ na thayũ twatũma wendo, kũrĩa gũtarĩ na wendo twatũma wendo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ twahoya na twacokia ngatho, amen. Tuikare thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ona rĩu nyingĩ kwahea Ngai no mwega, no mwega. Ona arĩa matarĩ maroya kura Ngai no mwega. Bwana Yesu asifiwe. Mwĩna ma Ngai no mwega, mwĩna ma kana nĩ kwĩyugithia. Nĩ ũrĩ warwara ũkaremwo nginya kwĩnengereria gĩkombe, no ũhote kũraha Ngai no mwega. Ũrware wonje ũikarĩre wheelchair, no ũkũhota kũraha kuga Ngai no mwega. Naigua iria rĩnĩ hau nĩ yathithĩ, ũtinio guoko kana kũgũrũ mũtino wonekane, no ũkũraha Ngai no mwega. Mwĩyugithie itu kũrĩ kwĩyugithia. No ngũhoya mũno Ngai ũhoro ũcio ũkorwo wĩ thĩinĩ kĩ, to kuga. Na no ithuĩ tũinaga rwĩmbo atĩ twamũkĩre marĩa meka atĩa, moka me mega. Niĩ ndahoire Ngai andeithie mũno ũhoro wa gwĩtĩkagĩra na kũiganĩra, tondũ kiugo gĩake thĩinĩ wa Timotheo wa mbere 6 yugaga atĩrĩrĩ, kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa wĩnakĩo nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene wothe. Kũiganwo kwĩ maũndũ ũtangĩcenjia. Ndĩrera rĩrinda na njĩra sorry mathaa nĩ mathire mũno, tondũ ngwĩrĩtwo mũrĩkagia thaa 6:30. Na rĩu mũndũ ũrĩa ũkoragwo wabici ya Bishop Charles no nginya wĩige mathaa. Rĩu ndamwĩra atĩ rĩu ndũngĩ tũngĩka, tũgũikara atĩa? No nginya wĩtĩkĩre he maũndũ matangĩka atĩa, mahapenire nĩ mekire atĩa. Niĩ nĩ horagia thimũ mũno, na Ngai nĩ andathimĩte kũhoragia thimũ, kũhoria. Rĩu wĩiguaga mũturia njũria, mũtungatĩri thimũ nĩkĩ? Ngamwĩra nĩ yakwa, niĩ ndĩmĩhoragia ndĩkũngia. Ano angĩkorwo yuma emergency, angĩkorwo ndũma ũhapeni, kaĩ no nginya ũngĩahapenie. Ndĩkĩrĩ mũkenu niĩ njĩtagwo Mũgo Erickson, na ndĩ mũhonoku nyenja Kristo wa Ngai. Ndĩkĩrĩ ndungata hamwe na area dean wanyu na mũhunjia wanyu thĩinĩ wa diocese ĩno ya Mount Kenya South, na niĩ ndungataga rĩu niĩ area dean na parish cigana gũkũ ndinarĩ 4. Rĩu niĩ ndĩrathakĩra ligi ya Bishop, tondũ niĩ ngoragwo diocese yetwo department ya andũ mena mawathe, na tuga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩ. Ona arĩa moka kanitha marĩa cerere kaĩ no wathe nĩ twamona haha rĩ rita githĩ rĩ rita twamona, nĩ twamuona. Na kuma ũmũthĩ mũmenye nĩ kĩ, ona kwaga gwĩkĩra uniform ya kwaya, gĩtenge kwanja gĩkĩ gĩa kwaya, mũndũ ũtarĩ nakĩo na nĩ wa kwaya, kuma ũmũthĩ ciarĩtie mũmere ũcio nĩ wathe. Ona mũndũ ũrĩa ũtokaga practice ya kwaya kaĩ no wathe, ndakaigage nĩ wa kwaya. Ciarĩ ndĩ wa matha, ũndũ ũrĩa ũtagoka ngwatanĩro Wednesday ya manyina ũmenye nĩ kĩ, no wathe. Ndiũ itũ ya thuri nĩ yarĩ kama. Ngai no mwega, no mwega. Ona mũndũ ũrĩa ũtendete mũndũ ũrĩa ũngĩ ito wathe. Ndito maandĩko ma Ngai matwĩraga wende mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩkĩte atĩa, wambe we wĩyende. Ona we ũtohanagĩra ũmenye no kĩ, no wathe. We ũthũire mũiri guo
umenya no ki we othuire muru wa nyukwa kai no wathe ukikiuga atia nwendete Ngai na muru wa nyukwa ucio wi hau mutire ndugu mutiroranaga ni indo cia guku thi ona kwaga guceha rugiri gwaku kai no wathe ona athuri aria mathugumaga barabara ithe to wathe ithe mundu agirwo guthie kioro ona aria monanagiriria gicoro barabara magĩitaga maĩ ma manyeni na makimba barabara na gũte takataka barabara na arĩa mathiaga magĩtuaga makorora barabara ithe wathe ona mũndũ ũrĩa wĩ haha na ndarĩ na ngacibu nĩguo ndĩmũcinĩre kwĩĩria ndini ndĩmwĩre mũrute ngacibu aya rutai mũndũ arute o yake nĩmuone mawathe marĩa twĩ namo ĩria ndini wĩrorere andũ aku wĩrorere matarĩ ngacibu andũ amwe muto mwagwatu othe rĩu rĩ twĩrania atĩrĩrĩ tondũ kwĩ mũndũ wathimũraga akaruta kĩmira rĩ egwĩka atĩa ithe twarutire na nguo kana anyite na moko ucoke uke ugeithie ĩria ndini na moko mau ona mũndũ ũtainagĩra Ngai to wathe nĩ tũretikĩra ndĩrenda twĩtĩkĩranie atĩ ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩ ona we ũtokaga praise team kaĩ ũrĩ ona wathe we Ngai akũhete mũgambo na ndũreka atĩa we ũteagĩra andũ arĩa angĩ maũthĩ kaĩ wĩna wathe na ũririkane rũciũ rwa mũndũ ũcio kana rwa mwana ũcio wonaga ta atarĩ kĩndũ Ngai nowe ũĩ wahota kũrora mũhunjia wanyu ũmũire ũkĩmwĩtaga kamũhunjia ũmũtharaũ no rũciũ rwake ndũrũĩ mũthuri ũcio twatĩa kĩnũthie kũ ndũkaime service ĩno tũtonanĩte nyambe kũgũthe 1,000 kwega niĩ ndamwendera kũhĩahĩa ndĩmũgũthe 1,000 athiĩ arĩe nyama na inũkie kĩndũ mũciĩ tondũ niĩ nĩhunjagia injiri ya gũikara wega mũndũ etĩkĩre gwĩka atĩa wĩrore wĩtĩkĩre maandĩko maraiga wende mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩkĩte atĩa ndũngĩhota kũmwenda we ũtakĩte atĩa wambe wĩyende mũthuri wĩyende tiga gũthiĩra gũkũ ũkiuga nĩ ciana ũrahang'ĩra nĩ ũrona ũrĩa mareka mũthuri ĩtĩkĩra kwĩyenda ĩtĩkĩra kũgũra gacati ka goro gũra gathuti ka goro tiga gũtindaga ũkĩenjwo gũkũ kwanyu ũka kũrĩa gwitũ rwaka na Ngai atigwo arĩ okĩ arĩ o Ngai mũtumia tiga gũtinda ũgĩtumĩrwo njuĩrĩ gũkũ ũthiĩte kũraihu no ũthiire gaciĩ ũthiĩ saruni ya goro Ashley's ũtumwo na 30,000 na Ngai atigwo arĩ okĩ ũhoro waku niĩ njĩraga mũthikabu mũtũrĩre ũyũ ndũrĩ rehearsal mũtũrĩre ũyũ ndũrĩ kĩ mũtumia tiga gũtinda na kawigi karĩa tũkũmenyerete nako gũra kangĩ ũkoragwo na tũtano twa Sunday na kamwe kaima 12,000 tiga gũtindaga wĩyohete gĩtambaya o kĩa metha-inĩ ĩtĩkĩra kwĩyenda we wĩna gathimũ gaturururu nĩ gũthira kara nĩ mũraiguire gwĩna charger itegũtũmĩka rĩu kana gwitũ ndĩrĩ kwĩ TV nĩ mũraiguire arĩa mena tũthimũ tũtũ twa kũhinya ũhoro wanyu maũndũ nĩ macenjetie na no nginya twĩtĩkĩre maũndũ nĩ mekĩte atĩa rĩu nginya rĩu andũ marahutia thimũ guo chwa gĩcicio wĩtĩkĩre gũcenjania na ũrĩa maũndũ mareka atĩa wĩtĩkĩre kũ adjust
na no nginya angĩkorwo nĩ tũrenda gũfit in this world. Bwana Yesu asifiwe. Mũthuri thiĩ na ũkarĩa kanyama, rĩa ma chips mau thaa 10:30 thaa 11 amba ũrĩa ma chips maigana na gĩkombe gĩa thubu, coke wĩinũke mũciĩ mũdogo mũdogo ũnyite kanyama ka magana maigana 5. Mũthuri ĩtĩkĩra kwĩyenda. Tũrahang'ĩra ciana na ti ũru, no maneneha magatũriganĩrwo. Nĩ wagĩrĩirwo kwamba kwĩyenda, wagĩrĩirwo kwamba gwĩka atĩa? Rĩa wega, ĩtĩkĩra kũrĩa wega, ĩtĩkĩra gũikara wega. Ona we gũra maĩ ma cuba, ũgũtindaga ũkĩnyua mairima, nginya woga kanitha ũrakuo maĩ na gĩtome umĩte mũciĩ na nĩ mairima. Niĩ nĩ ndĩyendete mũno, nĩ ndĩyendete na iria ndirĩ wanyu wa mwĩre mena mũhunjia wanyu. Niĩ ndĩgĩtonga kũna, tondũ niĩ njikaraga gũkũ thĩ. Kũrĩa twĩ na iria ndirĩ kũmwĩrĩra twĩkaga atĩa? Twambe tũikare thĩ wega gũkũ. Wambe ũikare wega gũkũ thĩ. Wambe mũthuri ũthiĩ ũrengwo ndwara, to nginya ũtinde ũkĩoya nĩ rũkata kũu kĩnyũthi-inĩ. Kwĩna andũ mathondekaga andũ ndwara irĩtu makoragwo kũu na anake, ũkumuthwo magũrũ, dead skin yume, ũthondekwo ndwara nginya cia magũrũ, ũthiĩ wĩkwo massage, ũtindaga gũkũ ũkĩra iria ndirĩ ndũraigua wega mũgongo. Amwe mekuga nĩ waganu, ndamera mathi magathondekwo ndwara marĩ athuri. No ũraigua mũndũ akĩgambia mũcemanio andũ nĩ rũkata kana atinde akĩrĩa gũkũ ndwara na magego. Atumia mwĩtĩkire kwĩrora wega, mũthi mũthondekwo ndwara, mũkumuthwo thiũ, mwĩkwo pedicure na manicure, na Ngai atigwo arĩ okay. Ũyũ mũtũrĩre ndũrĩ na rihaco, na nĩ mũtũrĩre mũkuhĩ mũno. Mũndũ etĩkire gwĩka atĩa? Kwĩyenda. Ĩkĩra tũmindira ini kamũgathĩ tia gũkorwo na mĩgathĩ ĩrĩ wa hũiti pekee, wĩna nyamũ ihana mbegũ, gũra kagoro, gũra thaa ya goro, gũra ya 5,000. Ĩtĩkira kwĩyenda. Bwana Yesu asifiwe. Mũtũrĩre ũndũ nĩ mũkuhĩ mũno, tia gũtinda wĩigĩte mbeca bengi. Mbeca ti cia kũigwo bengi, mbeca nĩ cia gũkũiga wega. No mau mothe ngĩmwĩragĩra ndũngĩhota kũmeka agĩkorwo wĩ gĩthayo. Timu itũ ya mwaka ũyũ thĩinĩ wa diocese nĩ gwĩtũma. No nginya twĩke atĩa? No nginya twĩtũme. Na kanitha ona maũhũre atĩa, tũtingĩruta ũtungata tũtarĩ na mbia. Nĩtũrabatara mbeca. Ici nguo njĩkĩrĩte kaĩ ti kũheo nĩ mbeca. Nginya kore no ndĩ nayo reke ndĩkĩmwĩre, na ĩrĩa ĩrĩa ndigire nayo nĩ mbeca, nĩ ngiri, nĩ ngiri. Ũguo we ũrĩ kaĩ nĩ mbeca ithe tiguo? Ũguo wĩikarĩte, ũguo ũhana, thimũ ĩyo wĩna no anga arĩ kũheo, githĩ ti mbeca? Na nĩkĩ mũgĩtindaga mũkũiga na kũrĩa kanitha no mbeca no mbeca? Mũciĩ tũtingĩikara tũrĩ mbeca. Ĩno nĩ thitima, no anga arĩ tũrecara ĩkũ, no anga arĩ kũheo? Ithuĩ tokeni to nginya ĩkĩrwo na mita yũke ĩthomwo, nĩ mbeca. Ona maratuoya mĩtambo na indo iria ciothe tũrahũthĩra, ithuĩ ti mbeca. Ona mahũre ũtungata atĩa, mbeca nĩ tũracibatara. O ũrĩa tũrabatara Ngai no mũno tũrabatara mũno Ngai mũno, kana tiguo? No mbeca nĩ tũreka atĩa? Nĩ tũracibatara. Na ndũngĩhota gwĩka kaĩ kuota kaĩ no nginya mũrĩhe kuota kaĩ no nginya na gũtirĩ kũiguĩrwo tha, no nginya mũrĩhe. Ona thinyũ mũkorĩre iria nditũragia. Nĩ tũiguithania atĩ ũtungata no nginya mbeca ciĩke atĩa? Tũrecara ĩkũ?
turecera wa kwaya tondu kwaya nio manjitire no oria ikarathi kai ngari yakwa nĩ njĩkĩrire maguta kai no nginya ndĩrĩcokerio kai no nginya ndĩrĩka atĩa ndĩrenda kũmuonia reality atĩ mbeca nĩ nginya ciĩke atĩa no nginya yũthĩke niĩ atakĩrĩ niĩ ĩrĩa ndini wanyu marabangire mweri 12 marathi marera area dini nginya area dini akĩhũrĩra ũguo confirm ngĩmwĩra area dini wako nĩndeka atĩa nda confirm koguo mbeca iria thũthĩrie maguta kaĩ no nginya ĩke atĩa na nĩ mũrĩgwo gũtirĩ yakwa kwanja nyua V-Power iga nĩ twaiguithania atĩ no nginya mbeca ciĩke atĩa rĩu mwaigua andũ magĩtinda na nĩ ithuĩ twaragia ti andũ angĩ gũtinda tũkĩaria na kwa atĩ mbeca nĩ twĩtĩrio mũno no nginya ihũthĩke nĩ tũrabatara mbeca oguo rĩ gwaku no nginya kũrĩo gwakwa no nginya gwĩke atĩa na mũndũ ũtarĩ na namba ya mũtungatĩri ĩrĩa ndini wao kana ya mũhunjia ena wathe mũndũ ũtarĩ na namba ya ĩrĩa ndini ya mũhunjia ena kĩ nĩ andi kũmwĩra cell group leader ya area dini na ya mũhunjia wĩna kĩ we ũteagĩra andũ arĩa angĩ maũthĩ nĩ ũrĩa mahana na mbarĩ yao kuma ũmũthĩ ũmenye nĩ kĩ Bwana Yesu asifiwe nĩ twetĩkĩrania atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wathe nginya area dini witũ ena wathe ithuothe nĩ twetĩkĩrania na twoiga atĩ mawathe mamwe no tũcenjie nĩ ũrĩa hana twĩna mũturi tũtingĩcenjia tũgũtũra ũguo nginya rĩrĩa thĩ ĩgathira no mawathe mamwe twĩnamo no twĩke atĩa no tũcenjie ũkaga kanitha wĩ mũcerere no ũcenjie kwagaga kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ kwagaga kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 na Ngai nĩakũhete nĩ wathe mawathe mamwe no twĩke atĩa ũrwa kwaga kwaragĩrĩria andũ arĩa angĩ ona kwaga gũkaimĩra gũthurana mũthenya wa gĩthurano nĩ to wathe na moiga mwĩna kura inyuothe atongoria aitũ njugaga atĩrĩ ũrĩa mahana nĩguo ithuĩ tũhana ithuĩ na nĩ wega tũrĩ akristiano tũgatinda gũkũ tũgetinda tũkiuga gũkũ tũkĩnegena ũrĩa tũtarekwo maũndũ no twĩna duty obligation itũ ya kũruta wĩra ũrĩa twagĩrĩirwo na maandĩko ma Ngai maigaga atĩrĩrĩ wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ mwĩku atĩa ĩni ciĩko citũ mũthenya wa kura nĩ gũthiĩ gũ verify hĩndĩ ya gĩthurano nĩ gũthiĩ gũ verify atĩ wĩna kura na me hakuhĩ kũhinga matiroka gũkũ matũũra-inĩ mahetwo mweri ũmwe tu moke matũũra-inĩ na nĩ kũhinga marahinga rĩu wamenda no ũthire wabici twĩtĩkĩre na tũringĩrĩrie ciana citũ andũ moe kura mweri ũcio ũrathirire tũrarĩ na thimu irarĩ nditũ mũno na njega atĩ nĩ wĩra wakwa nĩ haki yakwa nĩ gĩkeno gĩakwa gĩa gwetha mbeca nĩ ũndũ wa ũtungata nĩ wĩra waku kanitha ũgũkorwo wĩ mũtheru ti banja witũ nĩ wĩra waku nĩ wĩra wakwa ti wĩra wa mũhunjia na mũtungatĩri kanitha ũyũ wĩiyĩre nĩ wĩra wa ũmwe witũ it is our duty it is our right it is our joy to gwetagĩrĩra ĩrĩa ndĩ ndaroka pastoro mũhunjia ndokaga ũtirĩ ũndũ ekaga we ũreka atĩa kana we no gũka tu na nĩ ũramenya mũrata waku ndokaga kĩ kanitha Bwana Yesu asifiwe ũmũthĩ ũkĩrĩ mũthenya wa kuoya kiugo kĩa Ngai kĩu kĩratũtongoria thĩinĩ wa Thaburi ya 96 ũhoro wa kũinĩra Ngai na ti kuoya tũrera na ti kuoya ĩrarĩrio nĩ ithuothe maũndũ marĩa mothe twĩkaga nĩ kũgoca tũgocaga o toguo waiga atĩ waigua kwaya nĩ ndungata hamwe na ithuĩ na ithuothe it is not a call for the choir ti kwaya tu mararĩrio ti kwaya tu maretwo nĩ ithuothe nĩ mwĩtwo twĩtĩtwo nĩ Ngai atĩ kĩndũ gĩothe kĩna mũhũmũ kĩũmbe gĩothe kĩna mĩhũmũ no nginya kĩthathaie na kĩgoce Ngai
Mũngĩrora kũrĩa Ngai witũ atũrutĩte atĩ ũmũthĩ nĩ mweri 12 wa kana watara andũ arĩa tũthikĩte na makuĩte mwaka ũyũ tu tũkona hinya mũnene wa Ngai. Na nyĩmbo citũ nĩ mawĩira ma maũndũ marĩa tuonete maimĩte moko-inĩ ma Ngai. Ithuĩ nĩ twĩtĩtwo nĩ Ngai ũtoguo thaburi ĩno ĩkuga. Nĩ mweke tũraheo, it's an opportunity. It's an open opportunity. Tũraheo nĩ Ngai ithuĩ twĩta Kristiano kũinĩra Ngai na ngoro ikenete. Tũinĩre Jehova, tũmũgathe tũkenete. Rũgoco rũraima ngoro-inĩ citũ. Tũtireka ũguo nĩguo ĩrĩa ndini atuone. Tũtireka ũguo nĩguo tuonwo nĩ leader. Tũtireka ũguo nĩguo tuonwo nĩ mwarimũ wakwa tũraina wega. Ũyũ mwito tũretwo thĩinĩ wa thaburi ya 96 ti kuoya marero maine na mĩgambo mĩega. Tuinĩre Ngai kĩũmbe gĩothe gĩthĩ, tũmũgoce, twarĩrĩre maũndũ make manene ma magegania. Nĩ mũtugo witũ na nĩ wĩra witũ kũna kũgatha Ngai na kũmũgocaga. Tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkĩtwe muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ no tũkĩoya tũtiugaga Ngai wa arĩa mekĩ. Tũtiugaga Ngai wa arĩa makuĩte. Tugaga Ngai wa arĩa mekĩ. Me muoyo. Na nĩ wĩra witũ kũna tũrĩa Kristiano. Tũretwo nĩ Ngai ũhoro wa kũmũgocaga. Ithuĩ twĩta Kristiano tũrĩa kũmenyithia andũ arĩa angĩ ũhoro wa ũgoci wa Ngai. Nĩ wĩra witũ kũna. Na twagũkaga mũthenya wa Kiumia nĩguo tũrĩinaga ona wĩ kũu mũciĩ ona wĩ ngari-inĩ. Niĩ nĩ njaragĩrio nĩ nyĩmbo mũno niĩ. Nĩ njaragĩrio. Ona no thiĩ ũguo na ngari ngũthiĩte kũhunjia njigue rwĩmbo kĩhunjio gĩtharũke. Ngai ahe kĩngĩ ahe ũgũri ũngĩ. Rĩu ta mũini wa rwĩmbo akiuna atĩ kĩgoco nĩ irio cia Ngai rĩ. Nĩ mũrahora mbica ĩyo? Atĩ Ngai atĩ ũtheri wa karĩma-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ ngũgũithia kĩeha tĩri-inĩ o ta nguo kĩ? Taigua mawĩiro. Atĩ ndĩ mwĩhia niĩ ona wanyona ithe witũ wa igũrũ. Tarora ciugo. Tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ wagĩrĩirwo kũrutĩra Ngai ona igongona. No Ngai witũ nĩ ũndũ wa matha mau make. Ti Emmanuel wa Ngai. Ndingĩriganĩrwo nĩ gũcoka haha. Ndaririkana kũrĩa wĩkĩte atĩa? Ũndutĩte. Ndaririkana rĩrĩa ũtarĩ kĩratũ. Ndaririkana. Haĩrĩ mwacenjanagia uniform. Ndaririkana. Ũkaigĩrwo moko nginya nĩ nguo wahoeirwo. Ndaririkana hĩndĩ warĩ hatĩka-inĩ. Ndaririkana hĩndĩ warĩ mũnyamaro-inĩ. Ngai witũ agĩkũhonokia. Ndaririkana hĩndĩ ĩyo. Warora kũrĩa tũumĩte. Waigua tũkĩina atĩ kũrĩa ũndutĩte Mwathani nĩ kũraya ma. To kũina. Nĩ mawĩira. Maũndũ marĩa tuonete maimĩte moko-inĩ ma Ngai. Nĩ wĩra witũ kũmenyithia andũ arĩa angĩ ũgoci wa Ngai. Tũkĩina na rĩrĩa tũkũina nĩ ndũmĩrĩri tũraheana atĩ Ngai witũ nĩ mũnene gũkĩra indo ciothe cia gũkũ thĩ. Na tũkaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ take. Tĩ nĩwe mũnene. Atĩ wacemania na hinya wa Ngai wĩke atĩa? No nginya wĩke atĩa? Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka wĩke atĩa? No mũhaka ũgarũrũke. Tondũ ti hinya wa headmaster tũraria naguo. Wacemania ti hinya wa cibo tũraria ũhoro waguo. Nĩ wacemania na hinya wa Ngai no nginya wĩke atĩa? Ũgarũrũke. Hinya. Thĩinĩ wa rwĩmbo mawĩra marĩa tũrutaga tũkuonania hinya mũnene mũno wa Ngai. Thĩinĩ wa mĩkĩre itũ ya maũndũ mawĩira tũkaheana. Nyĩmbo ikainwo nĩ ũndũ wa mawĩira ma kuonania kana nyĩmbo ikaheanwo cia kuonania mawĩira ma Ngai na maũndũ marĩa mothe tuonete. Ngai witũ nĩ mũnene gũkĩra indo ciothe cia gũkũ thĩ. Na wanaigua hecimio makiuga atĩ kũrĩa metigĩrĩte no Ngai na cũrũ mũhiũ. Ithe tiguo maigaga. Ĩri no Ngai njetigĩrĩte na cũrũ mũhiũ wa njera. No ithuĩ twĩta Kristiano
wira witu ni gwitigira Ngai, gwitigira Ngai. Tukiina nyimbo ni twagirwo kuheana, ni twagirwo kuhe Ngai gitio kiria gigiake. Ngai gutire kindu kingi ariaga, Ngai witu ariaga kigoco. Na riria twina mweke, twina mihumu, twagirwo kwineana kwi Ngai. Mutongoria wa service igire riu kwaya moke mega ngare na nyimbo iria mekite atia, meke atia. Na rimwe ni tumuonaga twina iria ndiri na muje to ni tukaga mauhiki uria mukuina uhiki, uria mugukenerera uhoro ucio, mukuina ni gicae mundu ni acogie wake. Ni muona ndeto iyo na gikeno kiria gikoragwo kuo. No tuoka kanitha-ini gikeno kiu tutigukiona. Nguraga mbica ngirora andu aria maroka macereirwo ri, korwo iria ndini ya mwirite muheshimiwa fulani ni aroka mathengiu maharia na uniform. Chairman wa kama nake atongoretie athuri itondu kwi mundu ureka atia, kwi muheshimiwa uroka ona ni tweherie muheshimiwa bishop iria ndini angimutungirio kuria bena muhunjia mekirite nguo ya mbura gitagwo giti na ndarama andu a mutaani kanisa mudukani mamuthaga. Iria ndini angitwira ati ni tuguthi Mombasa kanitha uyu agithomo gia gikuo ni turathi Mombasa na tugathina mugithi wa SGR na ukuraga thaa 2 ndina mairia ndini gutire mundu ungicererwo. Amwe mangikinya guku thaa 10 cia kiroko niguo matigeke atia, tigucererwo, matigatigwo. No niki gitumaga ria twarehe maundu ma Ngai tugaceragirwo tukaga kuiga mathaa. Atumia ni muwi kuria muthia ngumbato ati wacererwo kana watira no nginya uhorwo ki faini, ati wendo guka kanitha tondu iria ndini arakomboa ni horo waku we mboeka. Tene ndahitirio ni muthuri wa kanitha he mundu wahingire kae niwe wi kuu wi riu tondu ndi guku ri na ni ndigire mutumia ri ndiroria ndiraga kuria ni thina wake kweli, ni twarima no ngari thina wake, ni thina wake tondu nini njagirwo gwika atia wibanga. Riu we wage guka kanitha ati tondu ni kuretio mbeca muno twari ima ire itagwo maya Ngai. Riu tondu mweri 12 twina undu ri athuri a kanitha ri ati wage guka kanitha tondu nduri ri kwi mundu guku ngirathwo ni undu wa kwaga twari ima. Kwi mundu uri wa uro ni iria ndini kana ni turecera ni undu wa kwaga. Nie ngumuthaitha muno ndinyihitie ndi ndungata ya Ngai o mundu muhuthu ndukanake kwaga guka kanitha tondu ni kurarutwo, ndukanake kwaga guka tondu nduri, ndukanake kwaga guka tondu ni uguconoka na ari korwo uraconokera Ngai. Ndukanare 100,000 niguo iria ndini akuone, ndukaneke uguo. Rehe ugitungata giki kigongona giki kiaragia giki gicokagia mahoya giki kiumaga mwaki uka utungate ni undu wa Ngai. Na we ndiwe wi ngwataniro yaku na Ngai waku. Irite atungatiri ingi managerera guku na hunjia ora ihinda ria iria ndini ria kinya ri mena muhunjia merwo makunja ibari ri ithi to guthie no Ngai nyu mukahurwo turasiba na murake gutungata Ngai niki ugwaga guka kanitha niki ti tondu endete mundu uria teri undu ukuruga tondu muthuri ndarakwariria kai wakwa no nginya uruge tondu ni ngurite irio. Bwana Yesu asifiwe. Ironda mawathe mamwe twina muno nginya tucenjie. Bwana Yesu asifiwe. No nginya twike atia, no nginya tucenjie
Angĩkorwo nĩ mwaka tũraiga nĩ mwaka wa kujituma, tũtingĩjituma angĩkorwo tũtireheana wĩra-inĩ wa Ngai. Tũtingĩjituma angĩkorwo ũrĩũkaga kanitha thaa 5. Tũtingĩkinyĩra kujituma. Tũtingĩona matunda mau ma kujituma. Bwana Yesu asifiwe. Tũngĩaga gũtungata andũ a kanisa madukani, wana kũringĩke nĩ Ngai ũrĩkũ tũhoyaga. Rĩrĩa wagĩa na mweke wa gwĩka wega na wĩna mweke ũcio ũrokaga gwĩka wega, ndũngĩrathimĩka. Angĩkorwo Ngai nĩakũhe mweke wa gwĩka wega, wage gwĩka wega. Ũhoro wa kũgoca Ngai ti wa kwaya, nĩ witũ ithuothe. Kũgocithia Ngai ti na mĩgambo, nginya mĩkĩre itũ ya maũndũ, atĩ mũndũ akuona ũguo akona Ngai, nginya mĩario itũ, nginya thimũ citũ, nginya mĩciĩ-inĩ itũ. Rĩngĩ ũkoragwo wĩ ũtungata-inĩ mũno, na gwaku nduonaga mũthuri waku tarĩ kĩndũ, ndũmuonaga tarĩ mũndũ. Ũmũthĩ ĩtĩkĩra gũcemania na hinya wa Ngai ũgarũrũke. Ndũkende gũkorwo mũkristiano ũrĩa ugaga atĩ ĩragwo yarĩ iria yeka atĩa, ũkanjia kũ regret nĩ ũrĩa watiritaga mũndũ ũcio tatarĩ mũndũ. Mũthuri waku ona anyue njohi na akome mĩtaro, kaĩ nĩ waku we. Bwana Yesu asifiwe. Mũtumia waku ona gũconore atĩa, ona akorwo nĩ ũrĩa aragia mũno akaruta andũ arĩa angĩ nguo, mũndũ aikare na mũndũ ũrĩa ehĩngĩcire nake. Ũcio nĩwe kĩ? Ũcio nĩwe waku. Ũcio nĩwe waku, mũtungate. Bwana Yesu asifiwe. Ũhoro wa kũgocithagia Ngai thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Ngai, thĩinĩ wa Johana 3 kamũhari ka 30, atĩ we Ngai anenehe, niĩ nani nawe twĩke atĩa? Tũnyihe. That God must become more important as we become less important. Ngai agathwo na oneke thĩinĩ wa mĩkĩre itũ ya maũndũ. Tũtige kwĩona twĩta kanitha, tũtige kwĩona ta dinary headquarter. Marĩa mothe tũgwĩka twĩta kwaya na gwitũ ũrĩa mĩciĩ ihana, ta Makai ti kwĩrutanĩria gwitũ, ti kwĩheana gwitũ, ti gũtungata, ti gũthinga, no tha cia Ngai. Ta rorai ũtukũ Ngai mbara iria tũrũĩrĩire, twaga kũnyitwo nĩ heart attack, twaga gũkua, wĩ babu ũgĩthamba, waga kũgũthwo nĩ stroke na ndaga kũgũthwo nĩ stroke, Ngai atũhotanĩra. O tũguo tũinaga rwĩmbo atĩ we nĩwe ũgiragia niĩ nawe twĩke atĩa? Tũkue. O ũrĩa ũngĩgiria harĩa kũingĩra kĩhingo-inĩ, ũguo nĩguo Ngai atũgiragia. Tũkĩrĩ na rĩtana tũretwo nĩ Mwathani, ũhoro wa kũmũgathaga, kwanĩrĩra na ciĩko citũ. Na toguo mwaigua atĩ kwaya nĩ ndungata hamwe na ithuĩ. Na ithuĩ kwaya mũmenye nĩ ũtungata mũnene mwĩtĩitwo nĩ Ngai, ũtungata mũnene mũno. It is a sacred ministry. Sacred. Nĩ ũtungata mũno mũhetwo nĩ Ngai mũnene. Rĩu ona wage gũka kwaya, kaĩ kiuma no gũkainwo ĩ. Ona wage gũka gũtongoria praise, kaĩ no gũkainwo ĩ. Tondũ wĩra wa Ngai ndũrĩ vacuum. Ndĩrarĩ Paris-inĩ kũrĩa kwa mũhunjia wanyu, na kũu kwao, kũu kahũa-inĩ, kũu kahũa-inĩ kũndũ gwĩ nginya nguo. Ndĩracigitagĩra ĩkiugo gĩkĩambu. Rĩu kũu nĩ ndĩraheaga mũndũ ithoma akaga gũka, niĩ ndingĩkũria tondũ wĩra ũcio ti wakwa. Wĩra nĩ waũ? Nĩ wa Ngai. Wĩra wĩna mwene. Ona wĩ mũthuri wa kanitha wage kũruta harĩa he yaku, kaĩ no ũkorio ĩ. You be accountable. Wĩ mũkristiano, tiga gũkorwo tu mũkristiano o kanitha-inĩ tu, ũkaga kiumia ũkainũka. Have an impact for your church. Kuota ya 2.9 ni kĩndũ ĩrĩa ndindaigua kiuga, gũtirĩ andũ angĩ maraima na gũgũka kũmũrĩhĩra. Kaĩ nĩ inyuĩ? This is your church. Own your church. Love your church.
na mukoretwo muri andu agoro muno rimwe tugithio na mutumia wakwa tutaraga kanitha iria iguku bara tukona mwana kuria gwitu Kabete ndungithi makiria kilomita 1 utakorete kanitha witu wa ACK hau na inyi kurugama na ni ithe mutingithire St Matthews ithe tiguo ona kana muthiete nderu kana Karura ona kana mukioe tutukutuku muikuruke kuria Kihara no mukona uyu niguo kanitha ki wanyu na thengiu muno ni kundu wa kwenda kanitha wanyu no nutiretwo ni mwathani na ritana kuinagira Ngai to muthenya wa kiumia nginya ona twiku thoko wage na mweke wa kuina wagwe kama maundu maku na ni muonaga nginya inya aria matoinagira nyimbo kwina mawira maingi mangiheanwo mawira maingi mangiheanwo na nyimbo kuria Ngai witu anaturuta Ngai agaturirikania maundu ikugerera nyimbo ithuĩ tuta Kristiano tukiina ni twagirwo kuhe Ngai gitio kiria gigiake kumuhe Jehova gitio giving a sacrifice our offering we sacrifice unto him twagirwo kumuhe gitio kiria tungimuhe ni kumunengera ngoro citu Bwana Yesu asifiwe kumuinira na ngoro cierutĩire uhoro umite na kuu thiini passionate wina kuu thiini to kuina tu kuhe Ngai gitio ni kumunengera mahinda maitu iheo iria Ngai atuhete our talents our gift indo iria Ngai witu atuhete niguo tungihota kumuhe gitio na gucirutithia wira gucionjorithia kugia na mitugo miega ya mukristiano muanglikana kugia na mweke wa kuhoya Ngai ni njira imwe ya gutia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nituragitwo ni mwathani muthenya wa muthi tugikungwira kwaya na wini wao na utungata wao kuheithia Ngai gitio na taranda iria tuhete meciria maitu maundu maitu micii itu kuheithia Ngai witu gitio mathaa maitu kwiheana wira-ini wa Ngai. Ngai atuteithie muno na mbeani andeithie kwiheana wira-ini wake thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Asifiwe mwathani agocwo kwiragwo njigua kwiragwo njigua ĩ matũ nayo ndindĩko ĩkĩ kiugo nĩ kĩario rĩu ũmenye we igira kĩ ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe. Thengio ndungata ya Ngai nĩ tondũ wa kiugo. Nĩ ihinda rĩega tuhe mũtungatĩri. Mwathani arogocwo tuma kuo tori ucio ũngĩ weka wathe gaku nĩ karĩkũ twĩrwo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩ kawathe na nĩ njũĩ tũmawathe tũmwe nĩ twatũhutia mũno kamwe karũrũ mũno nĩ gagũkaga kanitha tũcereirwo. Mwathani arogocwo na no wega o mũndũ akĩmenya kawathe karĩa nako nĩgetha twĩrwo mawathe mamwe nĩ macenjagio ona ngoro mamwe matingĩcenjio. Nĩ njũĩ no mũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe kĩndũ mũtarĩriganĩrwo nĩ atĩ mũndũ wothe nĩ arĩ wathe kana itiguo ona no mũriganĩrwo atĩ nĩ twerwo tũgocage Jehova tũkenete no kĩrĩa mũgũthiĩ nakĩo mũtungatĩri atwĩrire gũtirĩ mũndũ ũtarĩ good. Itanahoya twĩna mũgeni ũtũcereire
na ningwenda kumuhe kamweke gaka ndaragia muno aragia ciugo nyinyi nigetha atugeithie tucoke tuhoe. Mugeni wi mwega yuka haha ndi. Mugeni ũyũ ima gatagati-inĩ ka ageni aingĩ mũno arĩa moima kuo, no nĩ ekũnjĩrĩte nĩ ekwenda kũgeithania. Mugeni ũyũ nĩ mũmũĩ, mũramũrora ũguo mũkona ta mũmũĩ ũyũ nĩ wako ũyũ njĩra iribu hau ndũngĩhĩtia Jerusalem. Haya nĩ ngũmũhe 1 minute atugeithie, ndaragia maũndũ maingĩ. Mũrĩga kanitha Jana ndũraiguo nĩ maiki kama ikiwega tũkũigue. Mũrĩga kanitha ngwĩciria andũ aingĩ gũkũ nĩ manjũĩ. Andũ aingĩ twanakorwo mũno twanaina Sunday school nao, no rĩu nĩ ndona nĩ makũrire nĩ matukire aturie na atumia, ona niĩ ndĩrĩ o mũkũrũ. Nĩ nyendete kũina, koguo na korwo ndĩ gũkũ ingĩrĩ wa kwaya. I love praising the Lord through the music. Twerirwo mũndũ angiumagara athiĩ handũ hangĩ wone ũndũ mwega ũnyite. Marĩa moru nĩ twĩragwo tũtige, no maũndũ marĩa mega nĩ twĩragwo tũnyite. Niĩ nĩ ndonire ũndũ mwega kũrĩa hoyaga kanitha wĩtagwo Offred Baptist Church, kanitha mũkũrũ mũno wakirwo nĩ ngombo, na Ngai nĩ agocagwo nginya kuo hĩndĩ ciothe. Koguo nĩ ngwenda nĩ tũririkanaga andũ arĩa mathire mbere itũ, saints. Gũkũ nĩ kũrĩ saints nyingĩ mũno mũno mũno, na ndagweta andũ acio ndiramagweta tondũ nĩ ndĩmoĩ ndĩ kairĩtu kanini mũno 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 kanitha ũrĩa mũkũrũ ũgĩakwo. Ndĩmetaga saints tondũ nĩ tũmaririkanaga hĩndĩ ciothe hĩndĩ ya Easter. Na ingĩrendire gũkorwo gũkũ kiumia kĩu kĩrarĩ kuo, no ndirarĩ na kabata kangĩ itangĩrahotire gũtiga. Na rĩu ũngĩkorwo wĩ amwe acio kũgweta saints icio, nĩ ndĩrona ciana ciao gũkũ na andũ ao kũu, na ningĩ my brother gũkũ, ũngĩkorwo nĩ amwe, please ndamagweta ũkarũgama. Njĩtagwo Bene wa Wainaina, no ndabatithio nĩ ndetirwo Elizabeth. Na rĩtwa rĩu nĩrĩo rĩa goro mũno, nĩrĩo nyambagĩrĩra, tondũ ũngĩthiĩ itũũra rĩrĩ ya Mũkũyũ ũkiuga Elizabeth gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya. No ũngiuga nĩ we mũirĩtu wa Mũngore wĩtagwo Bene, nĩ tũmũĩ, koguo nĩ rĩtwa rĩa goro na nĩ ndĩrĩendete. Okay, saints arĩa ndĩ nao haha, ngwambĩrĩra na baba na maitũ tondũ nĩo manjiarĩte. Stephen Wainaina, ithe wa Voro, Gladys Njeri, nyina wa Voro, Rahabu Mũkami Thairũ, nyina wa Njeri, Njindirabu Njogu, Mũciri, ithe wa Mũciri. Ndĩrona Mũciri na ndarĩ ararũgama, ũcio nĩwe njũĩ tondũ nĩ ngethereire mũno. Edward Njung'e wa Mũithore, ithe wa Rigũ, Peter Mbũgua Gĩkonyo, ithe wa Gĩkonyo, Penina wa Ngũi Wari, ithe wa Nyoike, nyina wa Nyoike, Sospeter Ndoho, Mwarimũ Ndoho, James Kamau wa Mũng'ũi, Eliod wa Gatĩ, ithe wa Ivani, na Gilbert Mũgo. Acio nĩ andũ arĩa ndoĩ ndĩ kairĩtu kanini mũno, macemanagia riko-inĩ kwa my mother, makĩaria ũrĩa mekũrogota mbeca cia kwaria kanitha kau. Koguo nĩ ngũthoma kandi gaka. This is in the memory and thanksgiving on behalf of the following saints and pioneers of St. Mark's Mũkũi. Marĩtwa nĩ ndamathoma. Njoke njuge there may be many more than these ones. I remember meeting them when I was a little girl. They initiated the first church and the first Sunday school, especially the wa Mũciri. He was very, very dedicated to Sunday school. May their soul rest in the eternal peace. Amen. To appreciate ayetagwo Bene wa Wainaina nĩ ũndũ wa gũcera na gũka kuona the founding fathers and mothers a kanitha wa St. Mark's, and we are grateful atĩ ũmũthĩ wĩra wao ũrĩ okuo tondũ ciana ciao irĩ okuo. Nĩ ndona harĩa Teacher Kimu arutĩte wĩra wa thandi, ndiroĩ ũguo. So na
gĩkĩ nĩ kĩheo kĩrĩa aheana in honor of the saints there. Thank you muno na nĩ twakena muno Bene nĩ gũtũcerera ta kanitha wa St. Max. Aciari arĩa makĩambĩrĩirie kanitha wa mbere rĩu tondũ kanitha nĩ ũrakirwo ũrĩa wa mbere no ũrarĩka no ũyũ rĩu nĩ wakirwo no kĩrĩka wa kerĩ rĩu tũrathiĩ mũkũi koguo kĩo kĩu kĩa no tũrathiĩ mũcatha kĩo kĩu kĩarĩ na aciari anyu hĩndĩ ĩyo tũhoe Ngai akiugithanie maita na ithuĩ tũtarĩ kuo tugithanie maita nigetha tũhote gwaka kanitha ũcio project ĩrĩa twĩ nayo na nĩ tũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũrathima rũgamai tũhoe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho ona twagũtĩa mũno mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa tũtonyire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩ wega Ngai nĩ ũndũ nĩ tũkũinĩire nĩ tũkũhoete na nĩ wareka tũigue kiugo gĩaku kĩrĩa watũririkania atĩ watũmbire nĩgetha tũkũgocage tondũ we ndũngĩgoca kũrĩa Mwathani tũremetwo nĩ gũkũgoca tũiguĩre tha kũrĩa tũkorete twĩ na mawathe matiganĩte makagiria rĩtwa rĩaku rĩambarario tũiguĩre tha no tũhe kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ nĩ twagũthaitha twagũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa kwendithia Bene ngoro ya gũka gũtũririkania wĩra mũnene ũrĩa warutirwo nĩ arĩa marĩ mbere itũ na kĩheo kĩu aheana thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ twagũcokeria ngatho na twakũhoya o toguo Mwathani andũ acio magũtungatire and they left a mark ona ithuĩ Mwathani ũtũteithie gũtungata nigetha rĩrĩa tũgakorwo tũtarĩ muoyo-inĩ ũyũ mawĩra maitũ makaragia ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ no twerũhĩrie hinya wa wiki ĩno tũhe tha cia wiki ĩno mawĩra-inĩ maitũ kumagara na gũcoka twerekereria harĩ we ũtũrathime ona ũtwĩke wega o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu getha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake Jesu Kristo Mwathani witũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ roria igoro cianyu na igũrũ mwĩthiĩrei na thayũ na mũtũre mwendetwo nĩ Ngai. Thank you very much choir for a very beautiful service. Rĩu ũmũthĩ mũkũinaga na thiomi mahĩtia nĩ atĩ mũtina tũtaũrĩra kuma andũ a gũthioma no mũtaũri hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũgatũtaũrĩra nĩguo wagĩtonga. Thank you very much. Nĩtwakena nĩ tondũ wa hau twakinya na niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Judy Njeri wa Kamau na niĩ founder tondũ nĩ mwakĩigua nĩ gwakĩgwetwo Njogu wa Mũciri nĩ ni mũtumia wa Njogu wa Mũciri nĩ niĩ nyina wa Mũciri ũrĩa mũrona harĩa nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkiumanĩtio haraihu tũngĩgakinya haha Ngai no mũnene na no mwega. Ngaigua kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ atuĩkĩte mũrĩithi wakwa nĩ andeithĩtie akandongoria akandwara na nĩ athiĩte anyitĩte na guoko gwake kwa ũrĩo kwa ũthingu. Nĩ ũndũ ũcio ngaigua kũmwenda mũno na ngaigua wega mũno gũikara hau harĩ we nĩ tondũ harĩ we harĩ na anja harĩ na thayũ harĩ na baita na harĩ na maũndũ mothe mega. Ngaigua muoyo mũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yake. Kwaya nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũthura nduĩke wa gũtongoria na mũgetĩkĩra mwaheo rĩtwa rĩakwa atĩ nĩ ngũtongoria mũkiuga ĩĩ koguo ũndũ ndinawoya oro ũguo nĩ ndĩrawoya na ngatho. Koguo Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na mũgĩe na wiki njega ndathime tũgakĩonana Sunday God willing. Rwĩmbo rwa kuma nĩ rwĩmbo 431 na 331. Rũgamai kana mũkwenda tũikaikare rwĩmbo rwa 431 na 331 kwaya tora